Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Rũirũ? Ĩĩ, ndoiga Rũirũ tondũ ĩrĩ Rũirũ East, Rũirũ constituency, Gatong'ora ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami, na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens, ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio 1,190,000 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana 1,240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000, na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited, ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndandĩtihahodho gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ndandĩtihahodho kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Nĩngũkirĩrĩria gũikara na andũ aya, nĩngũkirĩrĩria kũgerera maya. Gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩtũkia thayũ, thayũ wakwa. Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Mũrũi na niĩ ekũrũa nawe. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũgereria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Oh yeah. Nĩngũbatara ũteithio waku. Yeah, oh. Jesũ agereire gatagatĩ kakwa arĩa magwethaga na matiakuonire, na niĩ ndagũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ, Jesũ ambarare. Nditigahogo kũmĩrĩria maya, ningĩ tigahogo kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Maya nĩ maritũ, oh, no nĩngũkirĩrĩria, tũthĩrĩrie kĩrĩa ũnjĩtĩire. Mwathani, tũragũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tondũ wa wega waku, nĩ wega tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega tondũ wa magenia maku. Nowe ũtũmenyagĩrĩra, nowe ũtũhotanagĩra, nowe ũtũkinyũkithagia, gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe magenia maitũ. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Nowe woĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ, nĩwe mũthamaki woĩ nĩ tũgakorwo twĩ haha. No mũthamaki woĩ nĩ ũgatwarĩria na njĩra nene. Mũthamaki, nĩkĩo nĩ tũragũtĩa, nĩ tũrakwambararia. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, nĩwe magenia maitũ. Tũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ, reke ithuĩ twagwo ho, we wonekane. Reke ũthiĩ na mbere kwambara, ithuĩ tũthiĩ na mbere kũnyiha. Twarie mũthamaki, wega waku wonekane. Twacenjia studio ĩno mwathani, tũmĩtue kĩgongona gĩaku, handũ mũthamaki andũ megũkũigua ũkĩmarĩria, arĩa mũthamaki mũrĩtwo nĩ hinya megwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo gĩkĩ, arĩa mũthamaki maraigua ta megũkua ngoro wĩho mũthamaki nĩgetha meke maũndũ mega, arĩa mũthamaki maona mĩtũrĩre yao, kana nĩ ya mawĩra, kana nĩ ya kĩhiko, kana nĩ ciana ciao, kana mũthamaki nĩ mĩrĩ yao, mararigwo megwĩka atĩa. Mwathani, mahotanĩre. Mwathani, meke maũndũ manene. Jehova, reke ũtugi waku wonekane, reke hinya waku wonekane. Nĩ ndakiria mahinya mothe ma ũrĩa mũũru, nĩ ndakiria magongona mothe ma mũcukani, ndatangatha wega waku, ndatangatha rũirigo rwaku in the name of Jesus Christ. Ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Mwathani, we nĩwe wĩgocithagia, kĩgocithio mũthĩ mwathani, tondũ wĩho nĩgetha ũtĩo, nĩgetha ũnenehio. Gũtirĩ na ũngĩ tawe, tokũnenehia na tũkwambararia, na gũtirĩ ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa to Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Okay, karibu sana mwirori wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera mũthenya ũyũ wa Aramithi, Aramithi njega mũno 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 makĩria ya mũico wa mweri wa November, tondũ ĩno nĩyo Aramithi ya mũico ya mweri ũyũ wa November, tondũ tarĩki ĩmwe ndĩreciria nĩ Monday. Is it Monday? December ndĩreciria nĩ Monday. Rĩu koguo November yagĩthira ũguo. Na tũikira na ndithiwe teng'eraga. Niĩ ndinamenya ũrĩa December nawe gũthiĩ December kwanja ndikana nĩ wathiĩ kuona andũ kũhũmũka. Ndimenyaga ũrĩa ĩhiũkangaga gũgĩkinya January rĩ. Actually ũmenyaga wa Hakuhĩ nona kwanja after 25. Nayo nĩ ta kũrũga ĩrũgaga. Actually twakinya mweri 12 kuma hau ona tũtitaraga maũndũ maingĩ hau ũngĩkorwo ũgĩka. Ĩĩ. Rĩu koguo mũndũ ũtethete bithi amĩethe before mweri 12. Hi, kana akenja Ĩ, ndwĩre- mahũra tene. Aca twĩre rĩu harĩa tũraingĩra rĩ. Ĩ. Andũ ta ithuĩ rĩu Mũndũ ũgĩetha bithi rĩ. Mũndũ akĩrĩa thigũkũ amenya ndũkarĩa nginya bithi. Andũ ta ithuĩ na CEO ũgĩetha bithi rĩ, he handũ ngũkinya rĩu ũretha bithi andũ aingĩ rĩu gũkĩgwetwo bithi wĩ serious. Ĩ. No ndona mũrĩega ta rĩu ta wĩ mwega mũno. Wamenya no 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 gwĩka atĩ akĩrĩ insurance yake tu. School fees wanjie kwĩgaga tũnini tũnini ciana ciakinya kahinda no ho ikarutagwo kĩrĩa. Nĩ hamwe ndĩhagĩra no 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 nĩ njiguaga andũ maramĩra mbici bado. Makoiga atĩrĩrĩ, harĩa ĩkamachuĩra kĩrĩa ũkarĩhwo rĩ, is it equivalent to economy harĩa ĩgakorwo? Ningĩ ũkona nga itiratwarana. No njĩraga andũ maita maingĩ ndũigaga atĩ nĩgetha ĩgakũhe ciothe. No nĩ ĩgakũhe a portion. No ta andũ arĩa makaga burati, ndũrake gũteithia thaa ici. Nĩ rĩrĩa ũtakahota gũkorwo na hinya wa gwetha, nĩguo ĩgakũhe gĩkũhe. Ĩĩ, koguo well, nĩ njega no Ningĩ ta tua rĩrĩ thaa ici rĩ, icio ũigĩte rĩ, no ũhote gũciga mũhuko. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Actually, ona kũrĩ angĩ moigaga atĩrĩ, hĩ gũra mburoti nĩ ũkamĩendia ũthomithie. Ĩ ũngĩhara tene ũmĩendie tene. Nĩ gũka kĩũndũ we. No rĩu harĩa ũigĩte nĩ ta ũrĩa rĩngĩ ũthiĩ akaiga mbeca rĩngĩ ta sacco. Na mĩ ndũngĩruta. By the way, ndũngĩ. Ti ta bengi. Actually fixed ndũngĩruta. Ĩni. In fact ona ndĩronire gwĩ bengi rĩrĩ cikoragwo na fixed account. Na ĩkoragwo ĩ ya investment. Ndũngĩciruta o ũguo. Ĩ, in fact nderirwo atĩ no ũheanie notice ya mĩeri 3. One. Rĩu mĩeri 3 rĩ. Na ũrĩa ndũrĩ naguo nĩ agent. One. Rĩu nĩ kwĩ hĩndĩ kũbataraga ũgathiĩ fixed. Nĩgetha ũkĩhe discipline. Yeah. Na actually to niĩ nĩ he ũmwe ndĩhagĩra rĩ. Ngĩrĩhĩte for the last k for the last 4 years. Ndũnjũrie niĩ O mweri o mweri. Niĩ ciana ciakwa tondũ ndanjire gũcigĩra cia citaninĩte mwaka rĩ. Rĩu ngĩcigĩire mbeca nyingĩ mũno. That is it. Yeah. Rĩu nona ciakinya kũmachua ndigacitragwo. Kwanja mũndũ aiguaga wega ũheagwo ceki ya ngiri 150 ya magana merĩ. No menye ũheagwo o semester o semester. Ona tu ceki ya magana merĩ o semester rĩ. Ona akorwo kũrĩa mathomera matirahũthĩra makĩria maigana rĩ. Ũrĩona kanyamũ ũratigwo nako. Na ndũkariganĩrwo ũraheo kũringana na ũrĩa ũigĩte. Oi, by the way. Kato no, Na actually kwĩragwo the more ũraiga e young, the more imachuaga irĩ nyingĩ. Na the more nginya premium yaku ĩtakoragwo ĩ nene. Arabu ũkoraga thaa ici rĩ, maũndũ maku nĩ ũkahota gwĩbanga ciana cia handũ igũkinya. Ũkoraga rĩu nginya mbeca icio nĩ irahũthĩka maũndũ maingĩ, nĩ irahũthĩka maũndũ maingĩ mũno. Exactly. Na Actually andũ aingĩ ũngĩmoria, na ndikana nĩ ũrĩ wa noti nĩkĩo gĩtũmaga wone aciari aingĩ makĩrũa, spouses makĩrũa, ciana ciakinya kũingĩra cukuru. Ũigue makĩũrania atĩrĩrĩ, kaĩ we ũtarebangĩte? We ndũramenya mwana nĩ aingĩra cukuru. Rĩu handũ ha mbara icio ciothe, nĩ gĩthomo maita maingĩ gĩũkaga kũritũhĩra na hau kuma grade 6 kwambata na hau, nĩho kĩritũhagĩra. Rĩu naho hau nĩho imachuagĩra. Ĩĩ, rĩu ũgagĩkorwo wĩna gaceki kega karagĩgwĩka atĩ. Koguo no wega, no wega tũmũbundithagie investment rĩmwe tondũ, ciana ici tũraciara, kũcioera policy icio tene rĩ, he hĩndĩ ũtaga, ona ta rĩu ũguo COVID ĩroka na kĩrĩ. Kana, tondũ, you never know, ona hĩndĩ ĩyo ikĩmachua no ũkorwo rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ wĩra. Ũkore ndũra struggle tondũ nĩwahotete kũiga. Rĩu koguo no wega ũkĩmenya, tondũ nĩtũteithagia mũno. All the same, ngwatanĩro yaku na Ngai tũgĩthiĩ Dithemba na tũkĩrĩkia mwaka ũyũ no ya bata still, na tũkĩrora bithi na indo iria ingĩ ciothe. Ĩtũ no agĩũke anytime. Rĩu kwĩte tiga ta ũguo. Ũmenye kwa hĩndĩ andũ mathũkagia ngwatanĩro na Ngai ya Dithemba. That is it. Actually, nĩkĩo gĩatũma ngwete, ndagweta Mũndũ deliberate. ũtanyuaga, mũndũ ũteka maũndũ. Na nĩ ta karoho gaikagio Dithemba na nĩ gakuaga andũ aingĩ mũno. By the way, no nyende kũmenya nĩ kĩ roho ũcio ũkoragwo wĩ mũingĩ Dithemba. Actually, nĩ spirit. Nĩ spirit. But ndĩgĩtanathiĩ kĩrĩa rĩ, he gĩ spirit kĩoraga mahinda ma Dithemba. Na ngwĩciria ona ngoma nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ a gũikia spells. Mũno. Arabu rĩ, nĩũĩ nginya maijete ma celebrate Christmas. Even ma Satanists, they celebrate Christmas. Kwanza kabisa makena. Koguo magakorwo gũkũ andũ-inĩ. Makena mũno by the way. It's a celebration thĩinĩ wa kingdom yao. In fact, akorwo he hĩndĩ, na nĩkĩo monipitara nginya andũ aingĩ makaheana gift. Tondũ ririkana o matiũĩ na ndakũria hangĩhunjia. Matiũĩ Christmas ũrĩa kĩrĩa ithuĩ tũmĩoyaga, Yes. Maya nĩ moĩ Christmas nĩ wĩkĩrwo ĩkĩrwo ti kũrĩa yarĩ ho. Nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmenye nĩ gwĩkĩra ekĩrirwo. Ĩĩ. Ya, ũririkane rita rĩa mbere Christmas gũ celebrate nĩ rĩ? So nĩ gwĩkĩrwo ekĩrirwo. Na ũmenye ekĩrirwo after ũhoro wa Constantine na kĩna Roman kĩ makĩka atĩ. Ũmenye nĩ gwanjia gũ celebrate 354 the first time ya celebrate Ĩĩ. AD. Koguo before that they celebrate. Yeah. Na ũmenye na origin ya Christmas nĩ kĩ? Nĩ combination ya kĩ pagan worship, pagan nini ya nĩ mũndũ nĩ bro na kĩ. Ĩĩ, tondũ no kĩũĩ wega biũ biũ. By the way, tũticelebrataga na nĩ wega ndarĩria haha tondũ nĩ koragwo na debate nene mũno. Ĩĩ. Tũticelebrataga Christmas tondũ nĩguo Jesu aciarirwo. Okay. Na actually Jesu ndaciarirwo December. That's true, that's No true. mũndũ agĩkũrĩa mwana etĩkĩtie Jesu aciarirwo Ĩĩ, December. no tarĩ no Tondũ tũrĩa ĩno nĩ birthday yake. Ĩĩ, no tũrĩa birthday yaku rĩ ũngĩona ndũkũmĩ celebrate ũmũthĩ Ĩĩ. tondũ nĩenda ũgathiĩ kũhe ciana ciĩndũ gũciteithia kĩndũ rĩ, Ĩĩ. ũmĩtware Tuesday. You choose a different date. Yes. Ah. Na ndokuga atĩ ndũgũ celebrate. Ĩĩ. Me, I don't have problem na go celebrate kũringana na ũra celebrate atĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ no ũ celebrate kĩrĩa. Tondũ Kristo ũmũthĩ rĩ, gũka gwake rĩ, no ndũgũ celebrate anytime. Ĩĩ. Whether nĩ Monday, March, kĩ, tondũ kwĩna gũka maita merĩ, hena gũka physical na gũka spiritual kũingĩra thĩinĩ waku. Ĩĩ. Tondũ no okorwo nĩ okire no ndaringĩra thĩinĩ. Rĩu kĩrĩa kĩramata mũno ti gũka. Ĩĩ. Nĩ ingĩrĩte thĩinĩ. Tondũ no okorwo tondũ gũka kũu gwake nĩ kuga tũma andũ aingĩ mathicua. Nĩguo ũrĩa ndauga, eh? Tondũ okire nĩgetha akũrehere muoyo. Nĩ ũrĩ imagine njũkĩte ngũrehere thimũ no ũkamĩrega. So thĩna thĩna nĩ gũkũrehera thimũ ũkarega uma na chance rĩu kũu nĩ kũndakaria tondũ niĩ ngwĩrutĩire ngauma kũrĩa ngumĩte ngoka ngũrehere thimũ ngacoka ũkatharau ũkona thimũ ĩyo ti njega Ndũkũmĩenda. ũkamĩrega ndũkũmĩenda rĩu ũguo nĩguo andũ aingĩ makorio. Yes. Anyway, rĩu maũndũ makĩrĩ maingĩ koguo ndĩna mũndũ oiga atĩ mtufunze kubuy shares. No no nĩ wega by the way tuge atĩ indo ici ciothe cikoragwo kuo, policy icio ciothe tũraria, shares, kũrĩ treasury bills and bonds, kũrĩ ingĩ ndĩrona iretwo na ndiũĩ kana no nĩ njũĩ no nginya ũkorwo nĩ ũraigua ũhoro wayo, ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo ĩheanagwo nĩ Standard Investment Bank. Aha. Ĩtagwo Mansa X. Ĩĩ, no nginya ũkorwo wanaigua Mansa X. Yes. To Mansa X ĩkompitaga na treasury bills na bonds. Yes. Ĩĩ. Be no wega no wega barothi tũkĩanjĩrĩria tũmĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega kũ balance spiritual. Ĩĩ. Na physical. Ĩĩ. Na emotional, even social. Ndũgatuĩke nĩ spiritual mũno, Ĩĩ. wĩigue Ngai, wĩigue Ngai, Ĩĩ. ũriganĩrwo wĩ gũkũ thĩ. That is it. Ũrigagwo nĩ maratonga nĩkĩ? Ĩĩ, Na we nĩguo mũhonoku biũ. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩguo menya he part ya mahoya na he part ya fasting. Ta rĩu no ĩkorwo wĩ mũhonoku mũno rĩ, Yes. ũige biacara handũ ĩtararĩa rĩ, Aha, ũkũblame. That's the point. Location is important ona wĩ mũhonoku. Yes. Yes. Ta rĩu he handũ ũtangĩthiĩ kũiga biacara. Exactly. Nĩ kũramata nĩ biacara fulani ũraiga hau. That is it. Ĩni. Ona ta rĩu ũkona okorwo nĩ mũkawa, wĩige na standard njega. Aha. Ona okorwo wĩ mũkristiano nĩ sawa, make sure atĩ mũkawa ũcio mũndũ aingĩra gũtirĩ kĩndũ kĩraga, kwĩna ũtheru, kwĩna standard, tondũ rĩu mũndũ ũrakora andũ othe mĩkawa yao nĩ ĩramenyeka wega mũno na nĩ ĩrĩ customers tondũ nĩ mahotete kũ invest wega. Yes. Whether you are gwĩ mũno kana ndwĩ mũhonoku, hakinya nĩ biacara, there are those he nyamũ no nginya ũhũthĩre nĩgetha biacara ĩyo ĩpick. Ndũngĩiga hau hena gĩko ũkĩhoyaga. That is Atĩ it. ũkahoya na thiomi na hena gĩko. Hatirĩ ũguo. Exactly. So nĩ wega tũmwĩre atĩ kwĩ maũndũ maingĩ ona wĩ mũhonoku Yes. ũbatiĩ gũkorwo ũĩ tondũ nĩ nginya wĩikare wega gũkũ thĩ na ũgaikara wega igũrũ. Na no gatũmĩra atĩrĩrĩ, no wega na wĩ mũhonoku ndũkaingĩrie kĩroho mũno ũmene nginya andũ arĩa mũngĩteithania nao biacara. Ĩtandũ kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na kĩroho na no ũkorwo tuge mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũthĩnia wĩra nake kĩũndũ kĩbiacara kĩrĩa ũrenda rĩ nĩ mũhĩndĩ na ti mũhonoku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwanja kwanja mũhero ũcio nĩ ma-invest mũno biacara-inĩ. Nĩwona, eh? Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, we wĩ wa Ngai. Ĩĩ. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũngĩtithia nake biacara rĩ Ĩĩ. nĩ mũndũ worshiper. Ũngĩka atĩa? By the way, hau ũngĩka atĩa ta twĩre. Rĩu na kĩrĩa nĩ barothi nĩ igana ũrutithanagia na wĩra ũtoĩ kana nĩ worshiper. Thĩna woyo nĩ tondũ nĩ ũĩ. Thĩna woyo tu nĩ atĩ nĩ ũĩ. Ĩĩ. Tondũ he angĩ ũrutaga wĩra nao no nĩ marĩ worshiper no ndũĩ. Rĩu no that's a problem. Na nĩkĩo tugaga kĩndũ ũtoĩ gĩtingĩgũthũkia. Thĩna nĩ ũmenye. Ta rĩu maĩ maya ndaheo gũkũ Ĩĩ. Thaa ici no ndĩmanyue. Yes. Ndĩrahĩtia njĩrwo. Ndũngĩhota kũmanyua. Twanacenjia nginya njĩra. Ĩĩ. Ng'ania nĩ thomire gĩthomo kĩũru. Ĩni. Ũkona nginya wĩ hau atĩ nginya ũkĩhetũka rĩ, Yes. ũkauga he indo iguaga Ehe. ikĩgamba no mbere Ĩĩ. ndũraiguaga. Yes. No tondũ nĩ werwo ũkambia gũcigua. Ĩĩ. Na rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, ndũngĩ focus mũno. Na hau haha nĩho thĩna. Ũngĩ focus mũno, nĩguo ndĩrĩre andũ. Ĩĩ. Ũngĩ focus more. Ah, ta rĩu kĩga biacara. No ũyũ wa biacara Yes. focus biacara ĩno yakwa ndĩkũgwa ũthiĩ na mbere. No ũngĩ focus ndarogirwo na nĩ igũaga ĩkũgwa ũtarĩ ũrambĩrĩria. Na no wega ũmenye atĩ no ũrĩrogwo. No wega ngwĩre wega no ũrĩrogwo. Yes. Ĩĩ, no ũrĩrogwo. Ĩĩ. No ũngĩ focus rĩu ningĩ nĩ mũno na kũrogwo. Ĩĩ. Biacara ĩyo nĩ ĩkwaga gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Ti tondũ ndĩngĩthiĩ na mbere. Tondũ kĩ andũ mararogwo na magatonga. That is it. You see now? Rĩu bro thiĩ macico mageka magĩka atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ nĩ mũkanyua thumu na Ĩĩ. ndũkamũthũkia Ĩĩ. macio niĩ ndutahagĩra. Ĩĩ. Mũkanyua thumu no ĩkĩrire ĩtano mandĩko mauga mũkanyua thumu rĩ nĩ kuona nĩ ũthire gũcera kwa mũndũ agwĩkĩrĩra thumu Ĩĩ. nĩgetha wĩke atĩa na ngai ano mũndũ ũcio agĩkĩra na ndanamũkania na ngai ũcio ndana neutralize thumu thĩinĩ wa gĩkombe gĩaku No etĩke ũnyue ũkũũnyua. ũnyue no rĩu waũnyua rĩ akuga ndũgwĩka atĩa ndũgũgũthũkia no rĩu thĩna nĩ ũmwe ithuĩ tuona thumu nona wanyua ũtamenyete. Ĩĩ. Wanyua ũtamenyete kwaga gũthũkia no ũramenya nĩ ndena we. Nĩ ta mũndũ ũngĩ ndĩraga atĩrĩrĩ, Ehe. no niĩ rori yakwa nĩ yagũire. Ĩĩ, ĩĩ. Na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩkiuga maũndũ mothe no ngoma Yeah. atĩ tũ rori nĩ yagũa. Tũcemanagia na rori igwĩte na gũkũ bara Ehe. tondũ rori icio irathiĩ ũtukũ, ndereba atũraga wĩra ũtukũ ona no ĩrũge bump ĩinaine. Bũrũri no ta ngari gũthũka, ngari nĩ ithũkaga. Ndũngĩkĩra maũndũ mothe kĩroho. Tuge nĩ ngoma ũragũithirie ngari ĩyo. Ndarakenio nĩ ũtungata wakwa, ndarakenio. I mean, seriously. So, nĩ wega tũgerie kũ balance maũndũ Yes, yes, mothe. yes. Ĩtũ ta rĩu nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, ũgakora mũkristiano nĩ aracaya mũno, nĩ atungata mũno arigana no January tũkarĩha bill. Yeah. Gwakinya yeah. January akoiga Ngai ndĩramũririkana. Ona ona ona. Nĩaramũikia nja mũno. Bũrũri ona tũthiĩ kũmatorobithie tũrorete mũico wa mweri Ĩĩ. na no nginya ũrĩhe nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ningĩ no nginya no ũkorwo na kĩroho mũno wage kũririkana nĩ ũrarĩha. Ũke ũhingĩrwo. Ũke ũhingĩrwo. Uge nĩ attack. No hatirĩ attack. No ũtanebanga. Ũcina. That is it. Koguo nĩ wega andũ mamenye ona gũkĩrĩ ona maũndũ ma kĩroho Ehe. maũndũ maya mangĩ mekuo. Yes. And they are ta rĩu ta landlord rĩ, ũngĩtuĩka spiritual mũno andũ arĩha nyũmba yake rĩ, Yeah. nĩ mũkũranwo. Atĩ ũmũrege ndĩrakũhoera Ngai. In fact nĩ gũtũma amene Ngai. Ũngĩona ka landlord Kwanza nĩ kwanza ekũmena mene Ngai waku. Ariko ka Ngai waku gata takũheaga mbeca. Idea cia kuona mbia nĩgetha That is it. ũke ũrĩhe. Exactly. You see? Koguo no wega tũkĩmwĩre atĩ mamwe ma maũndũ maya rĩ, even us nĩ tũrutaga biacara. Ah, mũno. Tũrutaga biacara. Mũno, mũno. Wega biũ. Tondũ bũthĩ ndũngĩtĩa atĩ hunjie tuite kũruta biacara. Ndingĩka ũguo. Ũkwambia kwĩra andũ ta Mackenzie. Ũkwambia kũbundithia na nĩkĩo and that's why ũrona rĩu rĩ hakinya nĩ handũ mwaingĩrĩra hunjia matikarute biacara rĩ makambĩrĩria biacara controversial. Yes. Ũgakora Yes. mũkenderio itambaya Yes. mũkamarumia Yeah, maruta yeah. biacara mũkamarumia. Yes, yes. Ningĩ no werirwo ndabatiĩ kũruta biacara. Kendia mũhunjia okorwo nĩ athikĩte tafadhali. Ĩĩ. Tatiga gũthikĩrĩria mũndũ ta ruta biacara, Ĩĩ. ruta wĩra waku. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ waikara ũtungata-inĩ biũ. Ĩĩ. Na nĩ njĩraga andũ. Ĩĩ. Bũrũri wetwo tondũ rĩu nĩ ũrĩtwo nĩ Ngai Ĩĩ. thĩinĩ wa kũhunjia. Ĩĩ. Oh. Ndikũnyitĩte wega nĩkĩo ndoria ũguo. Niĩ reke ngwĩre. Gakirip kau kau ndaria no mĩaka rĩo haha tũgokorwo tũgatinie. Rĩu ndĩroria ũũ tondũ rĩrĩ rĩu niĩ makĩnjĩra ndige kũruta biacara rĩ. Rĩu no ũhoro thĩ hĩndĩ ũkaingĩra ũtungata-inĩ nĩ ũkaingĩra rĩ Ĩĩ. tondũ kahinda gatarĩ hana Ngai nĩ aragwĩta rĩ Ehe. thĩinĩ wa ũtungata rĩ ndũkanatige biacara ndũkanatige biacara balance biacara na ũtungata. Ĩĩ tondũ ndũngĩtiga wĩra waku ũrĩa ũrutaga ũkũheaga mbeca Ĩĩ. wanjie kũhunjagia tu na ndaruta wĩra ũngĩ nĩ ũkũhũta brother. Tũtanjĩra atĩrĩrĩ Nĩ ũkũhũta. wĩ mũtungatĩri rĩ Yes. nĩ ũrenda mwana waku athomere cukuru njega. Yes. Ũkwĩhoka kĩrĩa kĩrarehwo harĩa Ehe, ĩngĩkorwo ehe. kanitha waku nĩ mũnini gĩtiraigana. Ona tiga ũguo no wambĩrĩrie kanitha kanitha ũcio rĩ ndũmachiwĩte ona ndũngĩhota kũrũgama nawe Ĩĩ. ũgwĩka atĩa? Ũkwambia kũruma andũ. Ningĩ rĩ tiga ũguo kanitha ũcio rĩ ona ndũkũrũgama nawe rĩ no nginya tuone kana he ũndũ ũreka. Ĩtokanitha ningĩ ndũngĩiga atĩrĩrĩ atĩ waiga kanitha woege mbeca ũgathiĩ nacio. Actually, Gũtirĩ na maendeleo kũu kanitha-inĩ. Ũbatiĩ nginya we mwenyewe gũkorwo nĩ ũramĩsupport. Ĩni. No nginya tuone maendeleo, tuone atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũreka. Ĩta ndokĩingire nĩgetha ũkĩrĩage kĩrĩa. Ta rĩu kĩrĩ mũhunjia ũkorwo rũraya mũrata wakwa ũtwaraga truck. Atwaraga turera. Ĩni. Na njĩra ciĩ mbia ĩ. Ĩi. Anjĩra ndigĩthaka. Anjĩra Ĩĩ. ibanda nĩ Sunday. Yes. No weekday ngoragwo ndĩ Yes. busy mũno na turera. Kwanja njĩra ira ũrahũrĩre ndĩ turera ũru mũno ndĩ bara ndingĩroire Ĩni. thimũ. That's the point. Ĩĩ. So koguo nĩ wega itungata iria ci haha. Tiga gũtungata Sunday to Sunday. Ĩĩ. Ĩĩ, korwo na biacara ciaku. At least kinya wĩna mbeca we mwenyewe. Kona project ya kanitha rĩ, nĩwe wa mbere. Ona kondo mwate taru tau twena na ibada ya gũteithia ciana. Ĩĩ. Na no tũrateithia ciana. Sunday Saturday no tũgathiĩ ingĩ. Ona he Eagles moka haha ũguo. Haha gũteithia kĩ. Ĩĩ. Bado no tũrathiĩ na mbere gũteithia. Niĩ na no nginya ngorwo ndĩ mũcitari wa mbere. That is Arĩa angĩ it. maruta ikũmi na mĩtwe kĩbaũ. That is it. Nĩgetha tũteithie kĩrĩa ũtarĩ ũkũruta kũ. Actually spiritually gũkorwo wĩ spiritually mature rĩ. Yes. You need to balance kũmenya atĩ nĩ batiĩ kũruta wĩra, hena mathaa batiĩ kũhoya, Yes. nĩ batiĩ gũkorwo kanitha-inĩ. Yes. Na nginya nĩ wĩra. For example, kanitha ta rĩu ĩngĩaga andũ mararuta mawĩra rĩ, ona ĩngĩkĩrũgama atĩa. Yes. And you have to lead by example. Yes. So nĩ wega andũ mamenye atĩ kũruta wĩra ti ngoma. Aca aca. Kwanja kwaga kũruta nĩyo ngoma. Ta rĩu mũhunjia akũruta biacara ĩngĩ atĩa? Barũthi nĩ wĩiga kanitha thaa ici Ĩĩ. wĩiga kanitha ũcio rĩ Ĩĩ. kanitha ũcio rĩ wĩke na acirika ikũmi. Ĩĩ. Ĩĩ. Acirika ici ikũmi rĩ kogũtũrwo mahunjagĩrio mũthenya. That's the point. Ũkũmeterera nginya Sunday. Ĩĩ, ũkũmetera rĩu nginya Sunday. Monday rĩ nginya kĩrĩa rĩ wĩkũ. Na nĩ wega twĩra nĩ ma. The reason as to why ũrona ona atungatĩri aingĩ makĩingĩra maũndũ na ciama Yeah, itarĩ yeah, na yeah, njĩra na yeah, maũndũ yeah. mangĩ mata ta rĩu ndikanĩro niĩ nginya gũkũ South Africa kanyamũ karatirenda mũno ka maũndũ marekwo bani tu warora maũndũ macio rĩ muone arute wĩra. Na kĩrĩa kĩratũma wone nginya ũmũthĩ andũ makĩenderio itambaya Ĩĩ. makĩenderio cumbĩ goro mũno ona makĩrĩhio mahoya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ rĩrĩ tondũ rĩngĩ andũ acio rĩ nĩ magire kũmenya ndĩna maũndũ maingĩ ndĩreka rĩngĩ nĩ thire kũhunjia TV-inĩ Ĩĩ. na ndĩrabatara kũrĩha. Yeah. Tiga ũguo rĩngĩ mũndũ nĩ ahingũrire TV yake we na nĩ ũĩ we That is no nginya ũrĩhĩre. Yes. Ĩĩ, Na rĩu tuma na mũcamũri. Simon Kibe thaa ici. Yes. Ĩĩ tuma nake hau hake. Na rĩu ndarora maũndũ marĩa areka. They all need money. That's it. Ona tarĩu ahunjia mahingũra TV ĩrabatara kũrĩhĩrwo na mbeca. Rĩu tiga ta ũguo we gũkũ ngurubu ĩrĩa nao nĩ nene yarutia wĩra ũkũmarĩha na kĩ? You see now. You need money. You need money. Na mbeca ici reke ndĩmwĩre. Ĩ tondũ onawe nĩ ũtaithaga. Aya, ai by there. You tithe. Yes. So nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ kũruta biacara na nĩ wega twĩre atungatĩri tondũ me I have Yes. problem nĩ njũĩ nĩ tũcemanĩtie na ingĩ no kuona biũ biũ nĩ maracaya biũ Aha. but they are not matiraruta biacara marĩ o harĩ na kanitha ciao nĩ ti njikaru. Nĩ etĩtwo nĩ Ngai. Ũgakora ma akĩnjĩra ma barũthi nĩ hingĩirwo nyũmba. Eh. Kaigua ruo ma. Eh. Na rĩu atũraga kanitha-inĩ. Ũmũthĩ barũthi nĩ wega kũ balance. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kono etwo nĩ Ngai nĩ wega ũ balance. Tiga kuga nĩ watiga wĩra ũthiĩ ũhunjie. Balance. Igua Ngai wega. Ona intercessors. Ĩĩ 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 ĩĩ. Nĩ sawa nĩ kũhoya nĩ sawa. Ĩĩ. No nĩ wega tũ balance Yes. tondũ ona ũkĩhoya mũno nyũmba no ĩhingwo. Ĩĩ nĩ wega ona ũgĩthiĩ kũhinga rĩ Ĩĩ. ndũgakĩhingage kuma January Ĩĩ. nginya Dithemba. That is it. Nĩ wega balance kwĩna kahinga wehinga rĩ ma wehingĩra rĩ reke mambe marute wĩra. Ona ndũĩ no ũtũme Ĩĩ. arĩa monaga ũkĩhinga mone Ngai ũcio hoya atataiguaga. Ningĩ no ũhinge barũthi Ĩĩ. ũkĩrutaga wĩra. Ah, of course. Yes, yes, yes. Ona akĩrĩ ũru tũiguaga ciana cia intercessor ciĩ mũciĩ nĩ Ona arĩa ciaingatirwo. matwĩroragĩra haha rĩ mahoyaga me nyũmba. Yes. Ĩĩ mahoyaga me nyũmba. Ona ingĩ haha tũraria marĩ o wĩra. Yes. O magĩthikagĩrĩria kiugo. Ona mekĩrĩte tũ bluetooth. Ndĩrarĩ na mũtumia ũngĩ ira ndagĩka ngabote. Anja niĩ rĩu barũthi tũraria ndĩ bara ndorete wĩra wa gatatũ. In one day arorete wĩra wa gatatũ. Anjie na nake rĩu kũu anjia gũkũ ona ũngĩthaka na wĩra wega rĩ nĩ ũkuona mita wiki. Taigua rĩu. Yes. Taigua rĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũinjilisti kana mũhunjia kana mũcirika. Yes. Sunday mũndũ ũrutĩte wĩra kuma Monday nginya Saturday kana nginya Friday. E Sunday amenyage atĩ nĩ arathondekire ciringi atĩ ona akĩruta gũkũ ndarang'ang'ana. Yeah. Ĩĩ. Yeah. Sometimes ũkoraga andũ angĩ marang'ang'ana tondũ matirenda kũruta wĩra. Ehe. Nĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa charity rĩ. Yes. I have come across all types of people. Yes. Nginya Yes. gũkĩrĩ andũ mendaga gũteithio tu waikekera kũrĩa barũthi ũi ndikaire wega njigĩria kĩndũ no wamwĩtĩra wĩra hendetĩire wĩra ngĩona ndarenda ndao ndĩmũikĩrie kĩndũ. Enda Rĩu wĩrute. ndikagia. Ndikagia rĩu natigire no niĩ nĩangũthĩra ũru ndamwĩtĩra wĩra na ta imagine ndamwĩtĩra wĩra oke o kuonekana tu ndarabatara atĩ kũrĩhwo mbeca nyingĩ. I mean, ndarabatara atĩ gwĩka maũndũ maingĩ nĩgetha ndĩmũrĩhe, no ndekwenda. Ndauga John Karanja ruga atia? Ĩ, ona ruga atĩ e sawa, nĩ arekĩra ũndũ ũcio mũhũri ekũrĩa takĩ ta ruru nake. Na no mũhunjio nake Ĩni. no etakia agĩetha mbeca. Tiga to ũguo, kũu takĩ rĩ, nĩ abomire fellowship. That is it. Yes. Na ti atĩ nĩ kwaga gũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Tondũ he mũtumia ũrangenia njĩra atĩrĩrĩ, nĩ anjirie fellowship, akoretwo gĩthikire mabundithio, anjirie fellowship manjũ nĩ atũrorera haha ũguo. No rĩu andũ arĩa anjie fellowship nao rĩ, maruta wĩra Sunday, mationekaga Sunday. Rĩu manjirie fellowship Saturday. Nona rĩu na andũ acio matithiaga kanitha, rĩu marona twathiaga kanitha na tũkorwo twĩ wĩra. Maranjie fellowship ĩyo Saturday na rĩrĩa mendĩ na problem, ona ko monjie Friday, ona ka monjie Monday. Ta rĩu menye mũndũ ta John Karanja ndamũiguagĩra tha mũno. Yes. Athiĩ kĩrĩu rĩu marĩ gũgũthiĩ atĩa? No nĩwona athiĩ nĩ aruta wĩra, acoke eciria reke ambie fellowship. Tiga ũguo, nĩ athiĩ kũrĩa rĩu nĩ mwega mũno, by the way. Tarĩu athiĩ kũrĩa, tarĩu nĩũĩ, tarĩu nĩũĩ thaa ici nĩ tũragũra bathi ya kanitha. Ĩ, John Karanja nĩ mwega mũno. Ũĩ na kana no arĩria tũgũrĩre e wike. Ĩ, tondũ wamenya ũmenya kwanja. You never know. Koguo rĩ, and then nĩ wega ta rĩu he mũndũ anjĩra we nĩ iguaga ena wendi wa ona kwĩrutĩra maũndũ maingĩ kanitha-inĩ kwao, no ndararuta wĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona kawĩra rĩ, focus still to tarĩu mũndũ ta John nĩgetha erutĩre kuma gũkũ Kenya rĩ, wa mbere ti raithi. Mũndũ wĩna bamĩrĩ iguĩte atĩ nĩ ekuma athiĩ nja rĩ, no nĩ tondũ he kawĩra koneka na nĩ kega na kena mbeca, ndũgũikaraga uhaga atĩ ndihotaga gũthiĩ Sunday, rĩu ngwĩka atĩa na he wĩra wĩ nja wa bũrũri na no nginya ume ũgethe. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũgirĩrĩria, ona ibanda teo nĩ gũka wĩrorere online, ona nĩ ũrĩ participate tondũ ũkĩrĩ ngurubu-inĩ, and life will continue. Ũguo nĩ wenda andũ makĩmenye atĩ nĩ tũrutaga wĩra na nĩ tũthũkũmaga, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩmaka atĩ ai nĩkĩ ng'ani aratherema ũguo. Ta rĩu thaa ici twauma haha ndĩrathiĩ Marindi. Ndaigua ũgĩ show na ũrathiĩ Marindi. Ndĩrathiĩ Marindi ngĩrĩkia show. I have to do that. And No that is athiĩ life. wĩra. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo kwanja kũhunjia ndũgũtiga wĩra ũcio. Na ira ndĩrarĩ kũgĩra kĩrori gĩakwa nĩ kĩrarĩkire gũthondekwo. Nĩ ndĩronire Kuma kwanja kĩagwa. kwanja gĩthakarĩte gũkĩra nginya mbere, we gĩthakarĩte mũno. That is it. Na no ũramenderia tiraco. That is it. Na wenda save no gũkũrehera. Na kuma January tairo nĩ iroka. Na ndũgwĩte. Na ndigwĩte. Nĩ waracire. Nigetha mbathi tewe kĩgũrwo na nĩ participate. That's the point. Gũcoka ndute kũ cia participate na Rĩu kũruta nĩ wĩra. wega maũndũ maya andũ mamenye. Na nĩ wega muge, na nĩ wega ona we. ona wĩra wa Ngai andũ metĩkĩre kũũruta, na wĩra wa Ngai ũhũthaga rĩrĩa andũ mena indo, tondũ wĩra wa Ngai ndũbatiĩ kũritũha. Koguo nĩ twethe nĩgetha wĩra wa Ngai ũhũthe. No tungata ũyũ nĩ mwega mũno kwanja wĩna mbia. Ĩni. Ah, nĩ mũhũthũ. That is it. Ũrĩkaga maũndũ andũ makarigwo nĩkĩ ũreka. Ta rĩu ngiuma kanitha mamwe kwanagĩrĩrwo nĩ kũrarutwo kĩndũ na nĩ kĩndũ kĩa goro, na tondũ acirika nĩ marutaga wĩra nĩ andũ mena indo, ũkona marũgama kana ũkona mũndũ marũgama uga aca tiga ũtinda ũkĩgia acirika, nĩngũruta ndĩ wiki, reke magũre kĩndũ kĩngĩ. That is it. That's the thing. Andũ a Ngai, nĩ tũrutei wĩra. Twethe mbia. Anyway, karibuni sana. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, na rĩu ĩretwo Express Terrazzo and Tile Center nĩ tondũ ica ikuhĩ rĩu tairo nĩ ikwambĩrĩria gwĩkorwo kũrĩa. Koguo tũrĩgwĩkagĩrĩra terrazzo na tũgagwĩkĩrĩra tiles. That means tũrĩingĩraga site yaku tene nĩgetha tũgekĩra tairo, twarĩkia part ya tiles tũkaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa terrazzo. Na koguo angĩkorwo wĩna mwako ũraka kana nĩ ũrabanga gwaka kana ũkoretwo in the process ya gwaka, na okorwo nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria, nĩ kũingĩra ũraingĩra finishing, ambĩrĩria kwaria na ithuĩ tene akorwo nĩ ũrabatara tairo, ambĩrĩria kwaria na ithuĩ tene akorwo nĩ ũgũbatara terrazzo, nĩgetha tũgũbange tene. Na ngwĩre tondũ tũraingĩra Dithemba, kwĩna ofa nyingĩ mũno mũno makĩria kũrĩa kwa Express Terrazzo Center hĩndĩ ĩno ya Dithemba. No okorwo nĩ ũramenya ũgekĩrĩrwo terrazzo February, aria na ithuĩ hĩndĩ ĩno ya Dithemba nĩgetha ndũkahĩtũkĩrwo nĩ ofa iria ciĩkuo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Ndũkariganĩrwo twĩna lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo nĩ kuga atĩrĩ, ũkũigĩrĩra deposit, ũkĩambĩrĩria kũingĩra ningĩ site wongerere kĩndũ, tũthiĩ tũtirithanĩtie kahora kahora kahora. Na njoke ngũririkanie gũtirĩ handũ tũtangĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũrabatara tu ũhũre thimũ, tũtũme bundi oe measurement, tũgũthondekere quotation, tũiguithanie. Wambĩrĩrie kũrĩha mdogo mdogo na nĩgetha thabarĩ ĩyo ĩkorwo ĩ hũthũ. Mĩako mĩingĩ yendaga lipa mdogo mdogo nĩgetha ũhote kũũrĩkia on time. Ndĩendaga ga pressure, nĩkĩo tũhotete kũheana nyamũ ta ĩyo nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ gwaka, especially akorwo wĩ diaspora kana ona okorwo wĩ Kenya. Nĩ tũgũtĩrithagia wega nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũna struggle mũno, ndũnehinyanĩrĩria mũno, ũretha tũbeca twaku wĩ ũgĩtũmaga. Namba cia thimũ cia kũhũra kũrĩa kwa Express Terrazzo Center nĩ 0798 333 000, 0798 333 000, na nĩ wega ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, o harĩa ũguo handũ hetagwo Karuguru, ndũkeng'etheire barabara. Make sure nĩ woka nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtuga na njĩra njega mũno makĩria. Na ningĩ nĩ wega ngĩkũririkania atĩ we ũrakĩbanga gwaka, nĩ wega ona ũgataũkwo mbere kũrĩa ũgabatara gwĩkĩra terrazzo na kũrĩa ũgabatara gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo tiles, nĩgetha o tene guoyo ithimi ũhotage gwetha mbeca ũkĩmenyaga kĩrĩa ũgakorwo ũkĩhũthĩra. Na nĩ mĩako yothe ĩbataraga gwĩkĩrwo indo icio ndakũgwetera, so make sure nĩ waranĩria na ithuĩ 0798 333 000 nĩgetha tũgũbange, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe megũkorwo makĩrĩ mega. Na hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, of course, ũkĩmenya gũkĩrĩ na ofa nyingĩ mũno makĩria. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Malipwani twĩna phase 2, na nĩ tũrarugũririe kĩndũ kĩretwo Queens Residence project. Ĩyo ĩrenderio atumia peke yake, na mburoti icio ti nyingĩ. Tũracoka tũraheana category ya mũtumia kana mũirĩtu wa kuma mĩaka 21 nginya 30, 31 to 40, 41 to 50, 51 to 60 na 61 to 70, na tũrakiuga kwĩna senior citizen. Tũroiga atumia 10 nĩ tũkorwo tũkĩmahe nĩ ta kaholiday, nĩ ta thigũkũ tũrakũgũrĩra ya ciringi 100,000. Na nĩ ũgwĩka atĩa? Kũgũra mburoti ĩmwe tũrendia 350,000, 350,000. Tũgũkwehereria 100,000 hua rĩu, tũkũnengereria thigũkũ. No tũrenda atumia aigana? 10. Koguo o category atumia erĩ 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 erĩ. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa Queens Residence, ĩyo nĩ project ya atumia atheri, akorwo nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa project-inĩ ĩyo, ũrabatara kwaranĩria na niĩ oro rĩu, ngũrorere category ĩrĩa ĩtarĩ njihũru kũringana na age yaku. Wagĩkorwo wĩ age ya kuma 40 to 41 to 50, ndore kana hihi nĩ thiru kana nĩ njihũre, tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra hau, tũrakweheria 100,000 o ũguo, tũgagũtigĩria 250,000, na deposit handũ ha 100,000 tũgũgwĩtĩkĩria kũruta ciringi 50,000. You can pick 2, 3 or 4. Nĩ wega wĩbange tene. 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, twaranĩrie nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa Queens Residence ĩtanathira. Nayo tũtirenda arũme. Arũme, please, ũkorwo wĩna mbeca no ũtũmĩire mũtumia waku agũre. Ĩ tũtirenda. Ĩ, in fact, ona ũngĩndũmĩra niĩ wĩ mũndũrũme no ngũcokerie, tondũ rĩu we tũtigĩkwenderia Queens Residence. Rĩu we wĩbange, ona kaba ũgũrĩe kairĩtu kau gaku kanini, ũkorwo wĩ custodian. Mũrahũthĩra kĩroho kana rĩu kĩmwĩrĩ? Tondũ kĩroho ithuĩ tũrĩ atumia tukĩrĩ ahiki a Kristo. Basi nĩ kĩmwĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ atumia. Ĩni, tukĩrĩ ahiki a Kristo, kanitha kĩringithanĩtie na mũtumia. Rĩu na rĩu tondũ andũ a kanitha rĩu ndwagĩtũte nau kanitha, ithuothe tũkĩrĩ mũhiki wa Kristo rĩu, na andũ rakĩenda. Gĩtuge nĩ physical. Physical tũtirenda arũme. Queens Residence nĩ atumia atheri na irĩtu, ona twana twa irĩtu tũngĩkũgũrĩrwo no sawa. Koguo make sure no ingĩra Queens Residence, no tũhũrĩre namba ĩyo na wĩtie mabu nĩgetha tũingĩre kuo, tũingĩre rĩu gĩthomo-inĩ officially. Yes, Afrothi, twĩ haha mũthenya ũmũthĩ. Yes. Na ndikana igwĩte Afrothi ndereti ĩrathiĩ gũkũ nenda-inĩ ĩni atĩ mũndũ akua nĩ ahataga. Ndiguite maũndũ makoragwo makoretwo me serious mũno. Tige atĩ mũndũ akua nĩ ahataga? Ĩĩ, atĩ nĩ cũrũ ya mũndũ nĩ ĩhataga. Ndũiguĩte we? Igacoka gũkũ ona kwĩ andũ mateithagĩria andũ kũhatũra, kwĩ andũ mena mamũrĩtwo na mwamũrĩre ũcio gũteithia andũ mahata. Na nĩkĩo tuga andũ marute wĩra, tondũ rĩ atĩ kũrĩ andũ mahũtũragĩra andũ mahata. Aya, ndũiguĩte gĩthomithio kĩu nĩguo kĩ kĩnene? Aca, ndiguĩka nĩ kĩrahetũkire. Nĩ nĩ ũhotaga rĩ ĩno ĩtagwo ether. Yes, the second heavens mamĩtaga ether. Nĩ cũrũ nĩ hataga kũu. Debate yarĩ nene mũno. Andekire nginya mũndũ ũngĩ akiuga, ndikwenda kuga ta nginya atĩ nginya nĩ moĩ ona ta mũini ũyũ atĩ ũrakuire yake nĩ ĩrahatĩte, maramũteithia, maramũhatũrĩra. By the way, ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga ũguo. Ĩĩ, ndaigua nginya makiuga atĩ na nĩkĩo ithandũkũ rĩaremete kũingĩra kĩrĩ-inĩ. Atĩ harĩa rĩarega kũingĩra kĩrĩa na nĩ gacuma na nĩ gacuma gekĩrĩtwo harĩa. Gacuma kau nĩ kũhata kana nĩ Rĩu hau ti cũrũ na na kĩrĩa kĩraharũkia hau ti cũrũ kĩrĩa kĩharũkia hau nĩ mwĩrĩ. You see, na kĩo mũno mũthenya tũcũthĩrĩria atĩrĩrĩ, tũgũcũthĩrĩria maũndũ maya na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgũcũthĩrĩria rĩ, kana mũndũ akua no acoke gũkũ. Ĩ, mũndũ akua no akwarĩrie. Ĩ, mũndũ akua no akumĩrĩre, no hoyo information nĩ cũcũ wanyu na nĩ akuire. Eh, no akumĩre na akũhe information. Yes, no umĩre. Nĩ kũrĩ ici twĩtaga ngomi gũkũ rĩera-inĩ. Ĩ, atĩ andũ arĩa makũrĩ nĩ marĩ gũkũ rĩera-inĩ. Kana mũndũ akuona nĩ okaga rĩera-inĩ kana nĩ gũthiĩ thia biũ, no acoke, no kinye kahinda acoke kana thia biũ. Ĩ, aya arĩa maragĩrio nĩ andũ arĩa makuire na makahe information ao atĩa. Ũkona mũndũ ũcio nĩma nĩ ũrĩa wakuire wanyu, hihi akoragwo arĩ we. Ona agakũhe ũhoro. Ĩ, na agakũhe ũhoro. Tarĩu he mũthuri mũrata wakwa anjĩrie guka wao nĩ akuire na nĩ amumagĩrĩra, akamũtara, akamwĩra thiĩ mwĩre andũ a itũũra he maũndũ mabatiĩ gwĩka. Ona akĩmwĩra he ngũbia yake atigire handũ hana na handũ hau nĩ eftio ĩcenjio igwo handũ hangĩ, agĩkora noho agĩthiĩ agĩkĩmĩcenjia kũringana na ũrĩa erirwo, agĩcenjia ngũbia hau. Ĩĩ, na akĩra maũndũ makĩrĩa nĩ ngũkũmakia mũno barothi. Ĩĩ, ngĩgũthĩkia tondũ mũthĩ nĩ gũkũ ndinagwĩkĩria tiga Sunday ĩno, Sunday ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ndagĩire na chance ya gwĩta andũ arĩa othe maciarĩtwo na mbogo kanitha-inĩ. Ndĩna ngurubu nene mũno, arĩa maciarĩtwo na mbogo, ndĩna ngurubu nene mũno. No niĩ no kũigua njiguaga. Yes. Ona he mũtumia ũmwe na ndigwĩke tiga nĩ ngũgĩkeria ũthikĩrĩrie, he mũtumia ũmwe ũciarwo na mbogo 10, ũcio nĩ hatari. Amba ũtige gũciarwo atĩ Ĩ, mbogo mbogo anyitĩte mbogo ũguo. Ena ithatũ mwena ũyũ. Ĩho barũthi ĩho. Ona ngurubu-inĩ ya Zoom ndagĩkirie, ĩgĩcoka gakĩrengwo gakirip kau ka andũ acio marĩ othe, ti ũmwe na ti erĩ, ti atatũ, nĩ ingĩ. Ona he angĩ mokĩte baadaye, ona after kũthikĩrĩrio he angĩ mokĩte maciarirwo nacio na angĩkorwo mũtũrĩte nacio moke matigithũkanio. Ĩĩ, na nĩo thaa ici maramũrwo. Ĩĩ, nĩgetha matuĩke ago. Nĩ tũgũka hau gũtarĩria maũndũ macio mothe. Ũmũthĩ tũrarikĩra kũu kũriku biũ. Na ta rĩu ũcio ũmwe aciarĩtwo na ithatũ haha guoko gũkũ, inya guoko gũkũ ũngĩ, twĩ hamwe, icio nĩ cigana? Ithatũ na kĩrĩa ici Ithatũ nĩ na ithatũ inya. Na inya, icio nĩ kĩ? Mũgwanja. Mũgwanja. Na ithatũ mokonyo nĩ 10. He ũngĩ ũciarĩtwo na inya, ũngĩ ithatũ. Ciumĩte kũ? Eh, ciuma auma nacio. Marutĩte kũ? Rĩu rona rĩu kĩu nĩkĩo rĩu kĩũria. Ĩĩ, na mũndũ ũcio rĩu ũmenye okaga tondũ okaga poto yake ĩhingũke, ĩhingũrĩtwo, ĩhingũku kabisa. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tondũ nĩ ngũthikĩrĩria, nĩ ngũgũtũmĩra nĩgetha wĩigue rĩ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno nĩ tondũ thaa ici nĩo mekuo na thaa ici nĩ Ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ nyamũ icio? Hihi gĩthũngũ ciĩtagwo atĩa we arĩa gĩthũngũ Ngĩũria ciĩtagwo? Chat GTP nĩ icio nĩ ndũũ na ciumaga kũ na mũndũ angĩciarwo atĩa nacio? Maithe nĩ ngũka show peke yake ya mbũgũ icio tu, ya mbũgũ icio tu. Ona tuko mũthĩ nĩ ngũhutia maũndũ macio mũno, ũhoro wa andũ acio na nĩo mahingũrĩtwo, nĩo matuĩkĩte andũ a gotha ici, nĩo marahũranĩra mbũgũ, nĩo maheanaga kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ. Ũkona mũndũ ũcio nĩ arakũhe ũhoro wa kwanyu, nĩ arakũhe ũrĩa guka wanyu ekĩte, ĩĩ, ekĩte atĩ na agaũtarĩria. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, and ndaragia na andũ maroria atĩrĩrĩ, nĩ physical? Eh, it's si physical. Ĩtũra nĩ rĩu ndĩariu kana It's si spiritual physical. kana? Eh, ti spiritual, nĩ physical, nĩ kĩndũ physical. Koguo nĩ kĩndũ kĩonagwo? Ĩĩ, ni Fred, ndonete nyamũ ĩyo? Aca. Andũ acio magĩtarĩria. Eh, andĩke andũ mitina ũmwe wĩigua agĩkwĩra maũndũ macio. Eh, ta rĩu 10, 10, mũndũ acio nĩ 10, 5, 3, 4, agatarĩria. Rĩu ta rĩu ũyũ ũmwe, ta rĩu he ũmwe atwĩraga, ah, akunũrĩtwo class 4. Ĩni, akunũrĩtwo class 4, agakunũrwo na akanjia kũragia maũndũ. Bũrũthi ũgĩbanga nĩ ũrathiĩ gwake, guka wao amumagĩrĩra akuire, ĩhĩ nĩ cũcũ wao, akamwĩra barũthi nĩ agoka na etagwo na oka thaa cigana ũna na mathĩna make nĩ maya na maya na maya, na ũkamwĩra ũyũ na solution yake nĩ ĩno. So we no nginya angĩamumĩrire amwĩre ũguo, no nake nĩ agirĩtio ndarĩaga irio, arĩa maembe matheri, arĩa maembe. Te maembe? Ĩ, maembe. Nĩkĩ? Angĩagire kũrĩa maembe nĩ kũgwagwaga. Na nĩkĩo njugaga kĩbaba nĩ kĩhutanĩtie na maũndũ maingĩ. Njugaga mũndũ agũa nĩ tondũ wa maũndũ mana, ndigũtinda ngĩcokera rĩngĩ ũmũthĩ. We agũaga akerigwo nginya hĩndĩ ya rĩrĩa rĩembe. Arĩa rĩembe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ararĩa maembe ndekũgwa. Kũu no nginya angĩetheirwo maembe. Nake ũhoro ũrĩa kũheana, egũkũhe maũndũ marĩa mothe ũragerera. Nona atarĩria auga no wamwaragĩria nĩ cũcũ wao. Na he maũndũ akanĩtio. Na nĩkĩo ũguo ũmũthĩ ndũrakorwo nĩ magĩkorwo nĩ matungataga no nĩ makanĩtio kũrĩa irio fulani nĩgetha ũtungata wao. Ndũrĩ ũgũthiĩ mũndũ ũtungataga kĩgwetĩo tondũ bũrũri ingĩ maũndũ ma andũ moĩ. Agakwĩra wathiĩ gwake rĩ, ndũkahĩngĩcanie magũrũ. Ĩni, nĩ ũramuoha. Yo. Ĩni. Ĩni. Ona kana mũndũ akwĩra ndũgoke gwakwa wohetwo njuĩrĩ no nginya wambe wohore tondũ nĩ ũkũgiria raini ĩtuĩke ĩkiria ndĩgũkorwo ĩkiria wohete. Rĩu kĩrĩa kĩramakĩria nĩ atĩ nona ũyũ ũyũ agũtarĩria ũguo na akanjia gũtungata na akamenya na akaheo maũndũ no rĩu information ĩyo aheagwo nĩ cũcũ wao nĩwe wokaga. Ũyũ wa mbogo ikũmi gatũra atĩrĩrĩ, au in fact aumagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno arĩa makuire aguka makamwĩra we mũnene witũ to mũndũ wa mbogo ikũmi tiga gũthaka nake mũndũ wa mbogo ĩĩ ũmenye ũcio na mbogo ikũmi Nĩ level. nena tũnderu haha ũguo na ũngĩkĩoya mũtumia na tũnderu haha na aciarwo na mbogo kana na ngũka hau baadaye ndũgathake ĩĩ rĩu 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 barothi mũndũ ũyũ rĩ nĩgwĩragwo nĩ mũndũ mũnene mũno kũrĩa. Nĩ ũigua nĩ amamwĩrĩra nĩ athuri na atumia arĩa makuire makamwĩra mũndũ mũnene mũno we no nginya wĩtĩkĩre gũtungata arega akarwara. Ĩĩ, auga nĩ gũthiĩ kanitha akarwara. In fact auga nĩ acũra gũthiĩ na kanitha tondũ auga nĩ gũthiĩ kanitha nĩ kũrwara aroraga ndagathiĩ kanitha othe mena ũndũ ũcio common. Hakĩrĩ ũmwe aranjĩrire nĩ ahingũrĩte kanitha ya ona ngwĩciria arĩ wa no kũ mũndũ warĩ ngumo ndikwenda kũmũgweta haha tondũ nĩ mũndũ wakĩoĩkaine mũno mũndũ tajika nginya ma president na nĩ mathiaga kũu tajika mũno imagine. No rĩu rĩ nake atigĩra mwarĩ rĩ mwarĩ we mwenyewe akĩhingũra kanitha nake anjia gũtungata andũ. Ĩĩ ũgakorwo mũgeta rĩtwa ũgetwo rĩtwa ũkerwo mathĩna maku na namba cigana no akĩrwo ndĩrĩ wa gũkũ ũtige na kanitha we ndũrwa gũtungata kanitha-inĩ agĩtiga kanitha ahingũrĩte itheremete mũno akĩmĩtiga kĩanjia gũtungata gĩthiĩ gũtungata rĩu na ũgĩkũyũ. No rĩu ũndũ ũrĩa common kũrĩ andũ aya othe rĩ maragĩrio nĩ andũ arĩa makuire nĩo mamaheaga information na maheaga information ti ya maheni ĩna ma ũratũngana na ũtekũmamenya Mamenyagĩra ku? Rĩu nĩho ndĩ ona ũkĩrĩ nao mena makanitha mahingũrĩte nginya thaa ici na we ũgũtungatĩra na makũhe ũhoro. No ndikũrega he mũrata wakwa wĩrĩga kũnjamanithia na mũratawe. Ehe. Matiokaga nake kũrĩ niĩ. Yes. Mũrata ũcio ndamwĩte ndĩrenda tuonane. Ĩĩ. Harĩa bypass. Agĩũka rĩ magĩũka na ũcio tondũ okaga ona Thika Road. Ehe. Kĩmwĩra tũtige twarane ona nĩ tũingĩre haha tũnyue kahũa he mũndũ ndĩroka kuo. Yes. Ĩĩ. Niĩ mũndũ aikara thĩ ngĩrigwo karĩ kegũkaga kũrĩ niĩ. Tondũ ndeto iria ciothe njĩrire nĩ ciama na niĩ ndimũ ndamuona. Yes. Ndanjũĩ ũũ tũgũthiaga kuonana nake tũtiĩrĩgaine no maũndũ marĩa mothe ndabangaga Ehe. mwanjĩrire. No na rĩu ũguo he andũ tũraragia nao manjĩra atĩrĩ hi maratũnganio na ũmwe amaheire ũhoro ĩ amahe ũhoro ĩ na wama ĩ rĩu harĩa rĩu marahĩngĩcanĩire. Ĩ, no rĩu no harĩa harakinyia kahinda merwo mathiĩ no nginya mathiĩ mahoe irua kwĩ mama we. Ĩ no nginya mathiĩ mahoe aho nĩho marahĩngĩcanĩire rĩu. No ithe Ehe. No rĩu kĩrĩa kĩmakirie rĩ Ĩ. ta tau he angĩ thikĩrĩirie na mamakie mũno harĩa mũndũ ũcio arĩ rĩ hena kanitha ĩ hau. Ĩĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio aranjire gũthathaiya Ĩ. ndĩrenda ũnyite wega mũno hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio aranjire gũthathaiya we aranjire kũrĩo nĩ mũtwe. Allah. Yes. Na aramera rĩu andũ othe mararĩ kũndũ kũu maroka makĩroga mainũke tondũ kanitha ĩrĩa nĩ ĩramũgia mũno nĩ ũguo maratha ti kũhoya marahoya nĩ gũthathaiya ararĩo nĩ mũtwe nginya araga kũnyitania ũndũ ona ũmwe gũtirĩ bairo ona ĩmwe ĩrokire nĩ gũthathaiya tu. Arathogothwo. Arathogothwo. Ĩ, arauga nĩ maramũgia mũno. The more mara worship no system yake ĩrahurwo. Yes. Yes. Koguo ũndũ ũcio ũrakuonia atĩa ũguo aya marathathaiya rĩ na aya matirĩ na roho ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na he andũ matukanagia na nĩkĩo ona nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ ahonoku mathiaga kũhũrĩrwo mbũgũ. Barothi gũtirĩ mũndũ mũhonoku ũbatiĩ gũthiĩ kũhũrĩrwo mbũgũ. Na thĩna nĩ ũmwe andũ aingĩ nĩ mendete kũmenya. Yes. Kĩu aragerera rĩ ka he mũndũ ũngĩkĩmenya. Yes. Yes. Ta njĩra ũhoro wakwa. Yes. Na nĩ wa Kristiano aingĩ morĩire. Ah, ona twĩ hau. Ah, hau nĩ thũri. Rĩu ũrakora thaa ici 70% ya andũ arĩa maugaga nĩ anabii ti anabii, maciarirwo marĩ andũ ago. Kũu nginya diviners. Mena kanitha. In fact, andũ nĩ a diviners akĩrĩ o most of actually diviners, all of them, foundation yao kwao nĩ kũrĩ ũguo. Tondũ ona ũcio ndacokire kwĩrwo nĩ mũrata ũyũ wakwa nĩ diviner. That's it. No na mundu family yao kwĩgwo na ndarĩ ahoera ũgatigithũkanio na ũgo, mũndũ ũcio anjia gũtungata atuĩkaga diviner na nĩ mixaga, na nĩkĩo onaga thaa ici nginya makanitha-inĩ kwĩna mix up. Nĩkĩo kora mũndũ nĩ atungata arĩa andũ mathĩnje, nĩ atungata arendie kĩrĩa ti kwenda. Most of them, ũngĩtuĩria foundations ciao, maciarĩtwo na ũgo na kwao nĩ kũrĩ ũgo. Andũ arĩa kwao kũrĩ ũgo manjia gũtungata na matirĩ matigithũkanio na ũndũ ũcio, ũkora nĩ madivina na kanitha yao matibĩcaga na word gũbundithia kiugo, aca, mabĩcaga na only prophecies cicike tu, na maũndũ macio nĩ tũkũmona mũno. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno, tondũ hakĩrĩ ũmwe ũranjĩrire mũno na njĩra atĩ we nginya cũcũ umumagĩrĩra na akamwĩra thiĩ nginya gĩthaka-inĩ, akamwĩra nginya mĩtĩ ĩrĩa ĩgũthiĩ atue ĩĩ ya wendo nĩgetha mũtumie andũ wega. We akerwo nĩ cũcũ wao mĩtĩ ĩrĩa agũthiĩ gwĩka atĩ we athondekaga ndawa cia mĩtĩ, nĩ kwĩrwo nĩ cũcũ wao ũrĩa wakuire nĩ ndawa ĩrĩkũ gũthondeka, na hau nĩho harĩ na medicine men arĩa nginya marĩ kuo mathondekaga, wĩragwo ndawa iria gũthondeka nĩ cũcũ wao. Noguo nĩguo ũrĩa ekaga. Ona ndĩrakora na kanitha rĩ, agĩtigire thaa ici agĩthiire kwĩrwo, akĩrirwo, akĩanjire kwaragĩrio nĩ ndawa irĩkũ cia gũthondeka mĩrimũ. Atũra gĩthaka-inĩ agĩtua mĩtĩ, na ndatua mũtĩ ũrĩa arenda, nĩ ũrĩa erwo atue, na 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 andũ makanyua nake makahona. Ona cia wendo na ndũraigua. Atĩ nake makahona. Ndĩrenda kwendia gwĩta maũndũ marigua ĩ maũndũ maya mahana atĩa. Ũguo nĩguo barũthi kũrĩ thaa ici, na andũ makaumĩrwo nĩ maũndũ macio mothe, na na ũkora andũ nĩ maraheo nginya information nginya mataramenya ũrĩa ihana, na nĩ ngũkũmakia mũno. Ndikanĩrwo wathiĩ ũkaigua mũndũ arĩa most hũthĩre kiugo kĩ matungataga, in quote, makiuga atĩ bairũ waku nĩ arega kuma. Yes. Ĩĩ, ndanaigua. Yes, yeah. No rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, we tuona kwĩna thĩna, tondũ ta rĩu kwĩ mũndũ wanjĩraga atĩrĩ, aniĩ ndathamire kanitha ng'ania, ndathire kwĩnyona kana nĩ ekwĩrwo ndeto ciakwa. Ngĩona ndarerwo, ngĩona tataraigua Ngai. No, the problem is this, Farothi. Ũmenye andũ aya mena ũhoro biũ. Niĩ ndakoretwo nĩ ndunganĩte nao, ndakoragwo tondũ ndakwĩra andũ twĩ nao tũramahoire tiga Sunday, no ndakwĩra twĩ nao amacino na mbogo. Andũ acio marakũhe ũhoro, barothi, magakũhe ũhoro, magagwĩta marĩtwa maku, magakwĩra kwanyu, magakwĩra kĩ thĩna ũramũgia, kana he mũgambo watigĩtwo kwanyu, magakũhe maũndũ macio mothe, ka he mbũri ĩtathĩnjirwo, ka he maũndũ ma mothe marakwĩra, ĩĩ, magagũtarĩria, magakwĩra atĩ marakũhe information ĩna ma, no thĩna wayo nĩ source. Koguo thĩna ti information, no ĩkorwo ĩ ya ma. Thĩna nĩ source. Source na ũrĩa ũgũcobu issue ĩyo nĩyo kũrehe thĩna. Ta rĩu, for example, mũndũ oke akwĩre nĩ ng'ani ũrakũroga, no ĩkorwo arĩ ma. Na ĩkorwo nĩ ma, ĩkorwo nĩ ma, ũkũhandwo atĩa? Ona tiga ũguo, no wĩrwo atĩrĩrĩ, ta rĩu he kĩci ĩmwe ngũcobaga handũ angĩ nyuma ithano kaha. Mũndũ ũngĩ aramerire atĩrĩrĩ, inyuĩ o mũkire gũkũ kwa mũndũ mũgo, no mamu wanyu nĩ atigĩte aria nĩ mũndũ mũgo ũramera ĩ, nĩ atigĩte aria mũgambo gũtikanagie mũndũ ũgathiĩ kwa mũndũ mũgo, na ũrĩa ũgathiĩ kwa mũndũ mũgo akamuma thutha irima-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ekũ mekwa mũndũ mũgo. Ĩno Ĩyo nĩ serious. Immediately ũmwe wao aranjia kũrwara, yes, nathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arerwo we nĩ gũkua ũrakua. Yes, yeah. Rĩu maũndũ maya ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ mekuo, no rĩu bũrũri tũke tũke haha twambe tũrie foundation, tuone atĩrĩrĩ nĩ ta na nĩkĩo na nginya thaa ici kwĩna debate nene. Ĩĩ, ndikana no mĩgwa debate kinya ĩrathiĩ na mbere atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ maroho ma ngomi me gũkũ rĩera-inĩ. Ĩĩ, nĩ njiguĩte. Nĩ njiguĩte. Ĩni na maroho macio rĩ, matithiaga marĩ o gũkũ atĩ mũndũ wanyu akua arĩ o gũkũ. He debate ĩkuo mũno na mapasta, nĩ wega tũkĩhunjia nginya mathiko, tũtikahĩngĩcie andũ, tũkaugaga atĩrĩrĩ, Atĩ ũyũ no arona ũrĩa tũreka. Nĩ arakena, nĩ arakena. You see, nĩ arakena. Ĩĩ, harĩa arĩ, harĩa arĩ rĩ, nĩ arakena. Ĩĩ. Mũndũ akua nĩ amenyaga ũrĩa mũreka gũkũ thĩ. By the way, ndaiguĩte. Ona mathiko ndĩrarĩ. Atĩ mũndũ ũyũ wĩ haha ona thaa ici nĩ aramuona. Ĩni. Tau nyuma mathiko. Ĩĩ. Ah, ũraria rĩu thaa ici. Nyuma mathiko. Okay, ehe. Ĩĩ, ũkaigua mũndũ ũyũ wĩ haha nĩ arona ũrĩa wothe tũreka. Ehe. Nĩnjũĩ nĩ mũkenu. Ĩĩ, ici nao ona tiga ũguo ona nĩ arĩroraga ciana ici ciake. Na mũndũ wothe ũkahĩtĩria ciana ici ũyũ no arĩmumaga thutha. Ta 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 hena mũndũ hau na me hatikorwo na mũndũ hau. Ũcio nĩ mwĩrĩ wake na nĩkĩo tugaga nĩ nĩ mwĩ nĩ ende ende either tukuga nĩ mwendwo nĩ irĩ kana nĩ mũtigairĩ. So nĩ mwĩrĩ wake, ti we, nĩ mwĩrĩ wake ũrĩa ũramũkuaga, we ndarĩ hau. So kĩu mwararĩria hau nĩ kĩmwĩrĩ, ti we ndarĩ hau, nĩ kĩmwĩrĩ, na nĩ kĩmwĩrĩ mũrainamĩrĩra, we ndarĩ hau na hanini, we nĩ umire. Kĩu nĩ kĩmwĩrĩ kĩrĩa kĩramũhostĩte. Nĩ ta rĩu barothi ũngiuma haha studio ĩno, tũngĩũka haha rĩu studio yaku ndĩrĩ gũkũ, tũrona nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ na studio yaku. Ĩĩ, tũtingĩũka haha tũhũragĩre barothi studio ya barothi gũkũ na ndĩrĩ hau. Makobi ndĩrĩ hau, yathamire na ĩgĩthiĩ. Tũke harĩ tũke harĩa ĩtarĩ mĩhũragĩre makobi. Ĩni, angĩkorwo ũrenda studio, thiĩ harĩa athamĩire. Ĩĩ, no rĩu Ti haha harĩa arĩ. Ĩĩ, ti harĩa arĩ. Rĩu tũkenagĩra kĩmwĩrĩ kĩu na ndarĩ hau. Ti ũcio, ũcio nĩ mwĩrĩ wake tũroharũkia ũcio buthe, na waikaranga wathiĩ wamwetha ndũkamuona rĩngĩ hau thĩri-inĩ. Get now. No rĩu roho nĩ athire, tondũ mũndũ nĩ roho, na nĩ tũgũka hau. Mũndũ nĩ roho, na mũndũ ũcio nĩ athiaga. Na nĩ tũgũkĩona agĩthiaga kũ na gũthiaga atĩa, kana nĩ acokaga. Roho ũcio nĩ waragĩria, no akorwo mũndũ nĩ ararĩrio nĩkĩ? Na tondũ andũ nĩ maceragwo nĩ andũ makuire rĩ, no ũceraga. Na mũndũ ũcio ũceraga nĩkĩ? Na tondũ arĩa nĩ maheo information rĩ, information ici maraheo nĩ cũcũ wao rĩ, nĩ cũcũ wao maheaga. Then cũcũ wao aramenya atĩa information ici cia ma? Roho ũrĩa hanene na cũcũ wao ũramenya atĩa? Maũndũ ma no nginya ndarĩrie ũmũthĩ. No nginya andũ mathererekerwo maũndũ ma nĩgetha mamenye. Ũhoro wa andũ arĩa makuire nĩ matuonaga thaa ici. Tondũ thaa ici nĩ tũrona andũ arĩa makuire. Tarĩu tata wanyu wakuire nĩ arakona. Wĩ ũrang'ang'ana wĩ America, nĩ arona ũkĩng'ang'ana. Na rĩu problem nĩ movies tuona cia Nigeria. Atĩ tũkonio ĩ, atĩ kana gatecekire, mamu agoka kũmũkĩria bara, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Thokere mapasta ma Kenya matĩkaga movie icio serious. Na nĩkĩo nginya mahoya make ndĩrathikĩrĩria handũ hangĩ ndera mwathani, mwathani Ngai ndatigithũkania family na mũgambo ũcio. Atĩ rĩu nĩ twahoya nginya roho ũyũ ũkĩte ũkuĩte ũrokaga kũmarora. Tiga kũhoya mahoya ta macio, gũtirĩ roho ũngĩũka kũmarora. Okay, Farao, tũthome. Ta tũthome James 2:26 twanjĩrĩrie tuone. We. Ĩĩ, rĩu twanjie kũingĩra haha nĩ tũkũingĩra maũndũ marikarikũ haha mekũhaga. We. James 2:26 maandĩko maugĩte atĩa rĩu? Twanjĩrĩrie hau. Yes. No nginya nyingĩre maũndũ maya na njĩra ndikũ mũno nĩ tondũ mahĩngĩcĩtwo mũno. Na andũ, na ũmũthĩ barothi, na nĩ ngoni mũndũ wothe ũthiĩte kũhũrĩrwo mbũgũ, mekwara raini mahoerwo. Kana wĩtigithũkanie tũkĩrĩkia haha. Ĩĩ, tondũ nĩ tũkona kana nĩ ũbatiĩ, kana ndũbatiĩ, na no ũkwaragĩria, na no akwarĩirie. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ũndũ rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuũ. Ĩĩ, oro mwĩrĩ ũtarĩ na roho kĩ? Wĩ mũkuũ. Ndazi, amba ũkinyie hau. Koguo gĩkuũ nĩ kĩ? Nĩ mwĩrĩ ũgatigana na kĩ? Na roho. Na roho. That's it. That's death. Spirit. The separation of spirit and the body is what you call death. Ti separation ya soul. No eka bũrũthi ũmenye mũndũ akoragwo na spirit na soul. Tathoma First Thessalonians chapter number 5 verse number 23. First Thessalonians chapter number 5 verse number 23. Niĩ ndinauga atĩ kumbe ref atawe huna what Jesus a Nigeria. No ũtarĩ werorera. Na mene ũru kũhenania. Acha ũroka ũtarĩ wĩra. Niĩ ndĩmanagia nacio thutha. Kwanja hĩndĩ ũrona he maũndũ marakũgia gwĩbutia kĩũndũ kĩu. Ĩĩ. Na twĩna ta tũgũka cirutĩte andũ maũndũ maingĩ. Ndianona ici cia Chinese cibumĩte mũno. Ũkona nginya nĩ irakũruta atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ gũcoka atĩ tuonanĩte nawe kũ, tuonanĩte nawe kũ. Nĩ thĩ ĩrĩa ĩngĩ tutanaciarwo rĩngĩ. Ona he ingĩ irutĩtwo, ndikana nĩ cionete cia ciana iretwo brain rot. Njũru ĩ, gũtirĩ mwana ũtaracina. We iracoka ikambia gwĩkĩrwo nyamũ-inĩ. One. Ndiĩ kana aciari nĩ monete nyamũ iretwo brain rot. Ciana iratinda ikĩina nyamũ icio ihana tarĩ ta cult. Atĩ gũtirĩ mwana ũtaraina manyamũ macio. Na marahota nginya gũbuatithania. Ke ngui rĩ. Ngai atũigue tha tondũ icio ici nĩ igũtũthũkia. 23. Nake Ngai mwene thayũ we mwene aromwamũrĩra. Aromwamũra amũtherie kũna. Ĩĩ. Namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikario irĩ ng'ima. Atĩ kĩ? Maroho manyu, Ngoro cianyu, ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu. Na mĩĩrĩ yanyu. Ĩĩ. That's it. See, in fact, gĩkĩ nĩ ndamenya, nĩ ndamenya kũu nĩ kĩrĩa kĩega, eh? Nĩ kĩrĩa kĩega. So augĩte spirit, soul na body. Tondũ mũndũ akorwo na indo icio ithatũ, ena spirit ĩrĩa ĩmũteithagia communicate na Ngai, na soul ĩrĩa ĩkũheaga identity gũkũ, na body ĩno. Ngoro nĩ muoyo rĩu. Nĩ muoyo. Ah. Ĩĩ, nĩkĩo ũguo ndeka atĩ Ĩĩ. tondũ Bible ĩhũthagĩra muoyo. Ah. No rĩu tondũ auga ngoro nĩ heart, nĩ kũhota language ĩyo, nĩ gũkorwo ũgĩtaũra, unless ũkorwo ũthomete gĩthũngũ wahota gũtaũra ngoro nĩ ũkũ confuse, tondũ ngoro tiguo muoyo. Ĩĩ, heart na soul nĩ tofauti mũno. Ĩĩ, in fact heart na spirit bado nĩ tofauti. Ĩĩ, ũmenya heart nĩ meeting point ya spirit na soul nĩyo heart. Ĩĩ. Oh. The meeting point of soul and heart, that's meeting point ya soul na spirit, that's what we call heart. Heart ikoragwo gatagatĩ ya kĩrĩa, na nĩkĩo heart nĩ na part cia spirit na part cia soul. Tondũ ngoro yakira nĩguo rĩu mũndũ tuĩka mũndũ nĩye. Borothi kwĩ ngoro igĩrĩ. Tiga ngoro ĩno tũĩ ĩhũraga thakame. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtiraria ũhoro wayo. Tũraria ũhoro wa cardia. Cardia is a center of emotions. Ĩĩ, nĩyo rĩu twĩtaga nĩyo ngoro ĩyo ĩgwetetwo Bible, tondũ Bible ĩkĩaria ndĩraria ũhoro wa ngoro ĩno tũĩ ĩno ĩhũraga. Aca, ngoro ĩno tũĩ rĩ, okay, ta reke ngũthĩkie hanini. Ta thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethi 12 mũhari wa 6. Arä gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ Bible-inĩ. Okay. Ĩĩ. Korethu 12 mũhari wa kĩrĩa? 12 wa 6. Verse 6. Ĩĩ. O mbere mũhĩndo wa betha ũtanatuĩka, na mbũri ya thahabu yoragwo, ona ndigithũ ĩthuthĩkĩre itherũkĩro itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ, Itherũkĩro-inĩ rĩa kana maĩ. kũgũrũ kwa ngari kunĩkĩre irima-inĩ rĩa maĩ, ona ruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri o ta ũrĩa rwatariĩ, naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Koguo verse icio nĩ process ya death. Ũguo nĩguo mũndũ akuaga. No no rĩu ũguo. Okay. We. Ndakũhĩgĩca rĩu atĩrĩrĩ, rĩu haha ndwanyita kĩndũ nakĩ. Hi, ĩyo na batiĩ nginya gũthoma na gĩthũngũ tondũ wa rĩrĩ gotige. Ĩyo nĩ gũthoma na gĩthũngũ nĩgetha nyite nĩ atĩ nĩ atĩa wĩiga. Ko kĩu nĩ kĩaritũha mũno. Rekei twethe ya gĩthũngũ tũigue. Ndĩna ma andũ aingĩ matinanyita ũrĩa gwathiĩ. Rĩu nona andũ arĩa me thĩinĩ wa ũthamaki wa ngoma nĩ moĩ maũndũ macio mũno na nĩ mamahũthagĩra mũno. Na nĩkĩo ona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya karu getagwo silver cord, nĩko kau kagwetetwo gatinĩka, nĩko gatinĩkaga, gatinĩka. Oh, silver cord. Yes, gatinĩka nĩguo mũndũ akuaga. Silver cord rĩ, nĩ karũrigi karĩa kanyitanĩtie your spirit, soul na body. Ĩĩ, karũrigi gaka gatinĩka nĩguo mũndũ akuaga. Ya gatinĩka nĩguo kukuaga, gaconnectĩte spirit na body nĩguo kuaga, nĩguo connectĩte icio ci ithatũ. Na nĩkĩo thaa ici rĩ, nona spirit yauma mwĩrĩ, nona spirit yauma mwĩrĩ-inĩ ũguo wanjagia kuona thĩ ya kĩroho. Nĩ ngwenda tu ũnyite haha. Nona ũkĩenda gũkua, mũndũ nĩ amenyaga. Ĩtũ nĩ iguaga kũrĩ andũ marata atĩ hena andũ ndĩrona makĩngia. Yes, no menya nĩkĩ spirit yatũ gũcomoka mwĩrĩ-inĩ, ũgĩcomoka mwĩrĩ-inĩ rũ karũi kau gatituĩkaga o rĩmwe. Mũndũ no arware gathiĩ gũtuĩkĩte kahora, gatuĩkĩte kahora, tondũ gwatuĩka nĩguo gũkuaga. Ĩĩ. Gatinĩka rĩ, nona nĩ wakua gwatinĩka, no gatatinĩkĩte rĩ, spirit yaku nĩ yanjagia gũcomoka mwĩrĩ-inĩ. Yanjia gũcomoka mwĩrĩ-inĩ rĩ, kĩrĩa kĩgiragia wone thĩ ya kĩroho nĩ mwĩrĩ. Na nĩkĩo mũndũ ehinga mũno rĩ, wahinyĩrĩria mwĩrĩ nĩ wonaga thĩ ya kĩroho ũrĩa kũhana. Ĩ, ũngĩhinga biũ hinyĩrĩria mwĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wage kuona thĩ ya kĩroho na maũndũ marahanĩka thĩ ya kĩroho nĩ mwĩrĩ, tondũ spirit yaku rĩ nĩ real. Yũmbĩtwo ĩndiri na spirituals, yona maũndũ ma kĩroho biũ spirit yaku, no kĩrĩa kĩbrokaga spirit yaku yone nĩ mwĩrĩ. Na nĩkĩo ithuĩ andũ a kĩroho tũteithagio nĩ roho mũtheru wa Ngai kũhinyĩrĩria mwĩrĩ tuone thĩ ya kĩroho. Ĩĩ, no rĩu andũ arĩa angĩ a kidunia matiĩkaga ũguo. O nĩ matũrĩinagwo kuona thĩ ya kĩroho gũtarĩ kũhinyĩrĩria mwĩrĩ. Acio nĩo mathia, nĩ ngũkuonia nĩo mathia kĩndũ gĩtaga soul travel or astral projection. Soul ciao rĩ, soul yaku ithe tiũkĩrĩ na mind aiwiri na emotions, soul yaku ĩgatũrĩinwo through a demon, ĩkambakwo nĩ demon, ĩgatravel in the world of the spirit. Ĩkanjia kuona maũndũ marĩa marahanĩka nĩ matũrabũraga ũguo. So koguo mũndũ ũyũ ũrakua spirit ĩkiuma karũiga gatatinĩkĩte biũ rĩ, nĩ onaga andũ arĩa makuire, tondũ nona ndije kuona thĩ ya kĩroho. Koguo mũndũ ũcio nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩrakĩona mũndũ witũ wakuire, nĩ ndĩrona makĩnjĩta. Ĩ, ona ndĩrona ng'ania makĩnjarĩria, nĩ ndĩrona andũ mena nguo njirũ makĩnjĩra. Mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Arakwĩra atĩ spirit nĩ anjire gũcomoka mwĩrĩ-inĩ, karũri gatitinĩkĩte. Mũndũ ũcio rĩu abatiĩ hoerwo nĩgetha acokio, tondũ ngĩaga gũcokio nĩ gũthiĩ biũ, na yathiĩ biũ ndĩgũcoka. Yathiĩ biũ rĩu ndiuguo ndĩgũcoka rĩngĩ, nĩ athiĩ na nĩ akua. So koguo karũri kau nĩko gatinĩkaga mbere. Ĩĩ, karũri kau gatinĩka, gĩtinĩka rĩ, mũndũ ũcio nĩguo kuaga. No hena process no na kũrĩ kau kanyitanĩtie spirit na body rĩ, kanjia gũtinĩka rĩ, Bible yugĩte na haha nĩ ha bata mũno. Nayo bakũri, bakũri nĩ soul, tondũ soul yaku rĩ, nĩ kwamũkĩra yamũkagĩra informations. Ĩĩ, soul yaku rĩ, either kĩrĩa kĩna nja, ta rĩu ũmũthĩ ndakwarĩria ũndũ rĩ, ũikaraga kũ thĩinĩ wa meciria maku, tondũ soul nĩkuo meciria marĩ. Ah, mũndũ ũcio anjĩra nĩkĩ? Tondũ soul nĩ bakũri. Ĩĩ, yamũkagĩra maũndũ either kuma kwĩ roho wa Ngai kana kuma kũrĩ andũ, kuma kwĩ mwĩrĩ, kuma kũrĩ andũ. Maũndũ marĩa ũraigua moka bakũri-inĩ haha. Na kwĩ hĩndĩ bakũri ĩyo rĩ, tũrerwo bakũri nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩtinĩkaga, nĩ ĩkuaga soul. No na ha balothi nĩ wega ũmenye spirit ya mũndũ rĩ, no age gũ separate na mwĩrĩ, tondũ ĩyo nĩ ndethe. No still no ũgĩe na kĩũndũ ũkũgerera ũmũthĩ, no ũgerere mbara, no ũgere moritũ, andũ no makwarĩrĩrie, bakũri yaku yanjie gũkua, soul yaku ĩgĩe na kĩronda, tondũ nĩ bakũri ĩhondaga information. So bakũri ĩyo ĩ hau nĩyo soul. No na tondũ nĩ kwamũkĩra informations, no ũngĩcũthĩria hau kĩanda rĩ, tiga bakũri rĩ, hena kĩ? Hena ndigithũ. Ĩĩ, no, Ndigithũ. Ndigithũ, yeah. Ndigithũ nĩ ya kũiga maĩ, ĩyo nĩ heart, tondũ maĩ nĩ kĩ? Maĩ nĩ life. Maandĩko maugĩte guard your heart, tondũ issues ciothe cia life ikoragwo kũ? In your heart. The issues of life see in your heart. Nĩkĩo ĩno nĩ ya gũtahia maĩ, tondũ ĩyo nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩ? Ngoro. No mũgũrũ ũcio ũngĩ ũgwetetwo mũgũrũ rĩ, mũgũrũ nĩ mwĩrĩ, to mwĩrĩ nĩkuo kwĩna circulation of blood, indo ciothe ira circulate, so nĩguo kũgũrũ. Koguo verse ĩyo ĩragweta indo cigana? Ĩragweta silver cord, ĩra involve spirit, ĩkagweta kĩ? Bakũri, ĩra involve kĩ? Soul. Ĩkagweta kĩ? Kanyũngũ kara involve kĩ? Ngoro. Na ĩkagweta kũgũrũ kũra involve kĩ? Mwĩrĩ. Icio nĩyo process ya death. Icio ithatũ ciabunjũka, mũndũ nĩ gũkua kuaga. Wow. Ndakwĩra nginya ya gĩthũngũ ĩrĩ ona ciugo nditũ ta icio cia gĩkũyũ. We. Ĩrĩ ona ciugo nditũ ta icio cia gĩkũyũ. Koguo balothi, mũndũ akua, spirit ya nona mũndũ akua thaa ici, mũndũ akua thaa ici, spirit nĩ gũthiĩ thiaga. Tũtigagwo na kĩ? Na mwĩrĩ haha. Kĩrĩa tũthika tarũ, kĩrĩa muma gũthika nĩ mwĩrĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ hau. Ĩĩ, nĩ kwenda ũnyite wega mũno. Mũndũ ũcio ndarĩ hau. Na mũndũ akua rĩ, gũtirĩ ga process kangĩ haha gatagatĩ. Maandĩko maugĩte, "It is appointed unto man to die once, and then after that judgment." Nĩ judgment. Koguo we nĩ wakua, ĩĩ, nĩ judgment. In short, ndĩrenda kuga atĩrĩ, gũtirĩ kũgera haha gatagatĩ. Angĩkorwo wakua wĩ mũndũ mũthingu thaa ici rĩ, ũthiaga direct than heaven. Na nĩkĩo gĩthoma thĩinĩ wa Second Corinthians chapter number 5 verse number 8, maandĩko maugĩte atĩrĩ, "To be absent from the body it to be present, to be present with the Lord." So mũndũ mũhonoku akua thaa ici athiaga direct than heaven, hatirĩ handũ hangĩ ageraga. Angĩkorwo mũthingu wakwa thaa ici, ũthiaga direct than heaven. Angĩkorwo ndũrĩ mũthingu wakwa thaa ici, ũthiaga kũndũ gwĩtagwo kwa ngoma, Hades. Ũrĩ kũu gwĩtagwo kwa ngoma, gwĩtagwo Hades na gĩthũngũ. Nĩ ũrahĩa, nĩ ũragera moritũ wetereire ũgathikwo. That's it. So koguo hatirĩ handũ hau barũthi roho waku ũcokaga. Haya, thomera haha nguonie. Haha nĩ haritũ ngũrĩkie. Thoma thĩinĩ wa Luka 16 mũhari wa 26. Luka 16 mũhari wa 26. 1826. Yes. Nao andũ arĩa maiguire ũguo magĩkiuga atĩrĩ, "Ningĩ nũũ ũngĩkĩhota kũhonoka?" Ũrathoma kĩ? Luka 16. Oh, 16. Yeah, 26. 16. Ĩĩ. 1626, okay. Ningĩ hamwe na ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda Ta njĩrie kuuma 24, njĩrie 24 nĩgetha andũ manyite. Njĩrie 24, tondũ ĩno hau nĩho ndeto yanjĩrĩirie. Ĩĩ. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, "Iburahĩmu awa." Ĩyo nĩ 20 kĩ? 24. Anjĩrĩrie 23. Aya. Anjĩrĩrie 23, ehe, anjĩrĩrie 23. Nakĩo Nĩho hau, nĩ hau. Nakĩo gĩtonga. Nakĩo gĩ kũu kwa ngoma. Gĩ kũu kwa ngoma. Ĩĩ. Rĩu gĩ gĩtonga gĩkũ. Ĩĩ. Gĩa gĩthũngũ gĩtĩrĩ gĩ kũu Hades. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ andũ arĩa rĩu thaa ici aganu makua mathiaga Hades. Ĩĩ, kũu nĩkuo kũretwo kwa ngoma. Okay. Ti kwa ngomi, kwa ngoma. No wega, no wega, tũtige kuongerera. Tũtige gũcenjia hau. Ĩĩ. Aya. Ehe. Nakĩo gĩ kũu kwa ngoma Ehe. gĩkĩiguaga ruo rũnene rĩ, Gĩkĩiguaga ruo rũnene. Gĩgĩtiira maitho, Gĩgĩtira maitho. Gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya, Gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya. Ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Ĩĩ. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Iburahĩmu awa, Aha, Iburahĩmu awa. Njiguĩra tha. Njiguĩra tha. Na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake. Ndĩrĩa tũnyite baruthi. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ nĩ roho. Koguo mũndũ akua nĩkĩ gĩkaga nĩ separation ya kĩ spirit na kĩ na mwĩrĩ. Koguo spirit ĩgathiĩ kũ, angĩkorwo mũndũ mwaganu gathiĩ kũrĩa kwa ngoma. Wathiĩ kũrĩa kwa ngoma rĩ, mũndũ ũcio rĩ ena memory. Nĩ araririkana. Hau agĩthoma. Nĩ aririkana. Nĩ aririkana. Nĩkĩ arakĩririkana Lazaro? Na Lazaro makĩrĩ nake gũkũ thĩ. Ta gaka nĩ karũgano ga gĩtonga na Lazaro. Oh ya, ĩĩ nĩ aririkana. Ĩĩ, koguo nĩ aririkana Lazaro. Ona nĩ aramenya Ibrahimu. Ha, memory rĩ nĩ part ya kĩ? Nĩ part ya soul. Nĩwona he? Haya, decision iria aratua rĩ, maũndũ marĩa arauga akĩrwo rĩ, maũndũ maya ena memory, ena feelings, nĩ araigua ruo. Ĩyo nĩ part ya soul. Meaning mũndũ akua, spirit na soul citithiaga kũndũ tofauti. Ĩĩ. Nĩkĩo ne kũrĩa kwa ngoma rĩ, ena feelings, ena emotions, ena imaginations. Nĩ araigua ruo. Nĩ araigua nginya ruo. Yes. Kuonania soul yake arĩ onayo. We nĩ spirit no soul arĩ onayo. Koguo ndũ separate cierĩ. Wathiĩ kwa Ngai ũthiaga na spirit na soul. Wathiĩ kwa ngoma ũthiaga na spirit na soul, cititiganaga, mũtigaga mwĩrĩ. No spirit na soul igathiĩ cia hamwe. Na nĩkĩo nĩ ũkaririkanaga kũrĩa wahunjĩirio. Nĩkĩo nao nĩ araririkana. On fact hau nĩ ũkona akiuga atĩrĩrĩ, ndĩna brother ithano. Nĩ araririkane brother ithano kũrĩa thĩ. So koguo andũ arĩa thaa ici makuĩte nĩ mararirikana harĩa matũnganĩte na kĩvasi na makĩhunjĩrio. Thoma hau wone. Ehe. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, Yes. Iburahĩmu awa, njiguĩra tha. Ĩĩ. Na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maaĩ-inĩ. Ĩĩ. Oke ahehie rũrĩmĩ, ahehie rũrĩmĩ. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Ĩĩ, nĩ aturagwo mũno. Ĩĩ. No Iburahĩmu akiuga atĩrĩrĩ, Eh, na mũrũ no andũ wakwa- arĩa mugate gũtirĩ herero. Ĩĩ. Tondũ igwĩra rĩmwe gũtirĩ herero, gũtirĩ kũndũ ta icua, gũtirĩ herero. Eh, no wega mathomaga handũ ta haha. Nĩ Jesu na Jesu nĩ Ngai. Akĩheana andũ erĩ, ũmwe nĩ athiĩ kũndũ kũrĩa kwa ngoma na nĩ arahĩa. Tafadhali we ũrathikĩrĩria, ũgĩbanga gwĩka maũndũ Dithemba, no ũthiĩ kũndũ ũrahĩa. Ĩĩ, nĩ gũthiagwo kũndũ mũndũ arahĩa, kũndũ mũndũ aiguaga ruo. Gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩakenetie gũkũ thĩ, gĩtiendaga kũigua, gĩtiendaga gũteithania, gĩtiendaga maũndũ ma Ngai. Nĩ kĩarĩ gĩtongu gũkũ thĩ, no gĩtiĩtĩkĩrĩtie Ngai thĩinĩ wa ngoro yakĩo. Gĩakua gĩathiĩ kũndũ kĩrahĩa, kũndũ kĩrauga ũrĩa gĩatharoire nĩwe kĩreta nĩgetha mũteithie. Na Lazaro oka. No thiĩ na mbere wĩigue ũrĩa maandĩko maugĩte. Nowe Iburahĩmu akiuga atĩrĩrĩ, Akiuga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ, hĩndĩ ĩrĩa watũire muoyo gũkũ thĩ, we muoyo gũkũ thĩ, ihinda rĩu wĩna rĩo, ririkana. Koguo arerwo ake atĩa? Aririkane. Aririkane. Koguo ena memory. Ĩĩ. Koguo memory ndĩthiaga. Nĩ ũkaririkana no watũmirwo age gũthiĩ igũrũ. Angĩkorwo nĩ mama yaku ene wendete, nĩ ũkaririkanaga. Na kangania nĩwe watũmire. Na kangania. Angĩkorwo nĩ biacara warutagwo ũkaiya mbeca, Ĩĩ. nĩ ũkaririkanaga. Ndiĩ tamaka biacara ĩrĩ tamaka. He hĩndĩ kwarĩ na crusade. Na tamaka tokorwo nĩ ndeto ciaririo ciĩgiĩ kanitha, ngiuga ndigũthiĩ kanitha. Nĩ ũkaririkanaga maũndũ maya. Ĩĩ, nĩ ũkaririkanaga. Arerwo taririkana. Atĩ, ah, niĩ nĩ Mackenzie watũmire Ĩĩ, ngaigua niĩ Mackenzie. ndienda maũndũ ma Ngai. Kwanja ndoni ahunjia othe rĩ, ahunjia othe thaa ici rĩ, gũtirĩ mũndũ mwega. Ĩĩ, no, no, nĩ ũkaririkanaga. Ĩĩ, Nĩ ũkaririkanaga. ũkiuga ũguo. Ĩĩ. Arerwo atĩ- nĩwona arerwo atĩa? Ĩĩ. Na Ibrahimu, taririkana, ta mwathani hau taririkana tondũ he andũ me haha makaririkanio. Ĩĩ. Ĩĩ, akorwo ndwĩtĩkĩrĩte mwathani, nĩ ũkaririkanio. Taririkana nĩ wathikĩrĩirie show. Kebasi makĩhunjia na barothi na magĩkwĩra ũũ, nĩ ũkaririkanio show ĩyo. Nĩ ũkaririkanio. Take we na kanya ga show ĩyo, ehe. Atĩ taririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ, Ehe. nĩ wonaga indo ciaku njega. Nĩ wonaga indo ciaku njega. Ĩĩ. Na nĩ wega ndirikanie tondũ no mũndũ ũngĩ akĩũria haha, mwakinya kũrĩa, angĩkorwo wathiĩ kũrĩa kwa ngoma nĩ mũkamenyanaga. Ĩĩ, na nĩkĩona gĩtonga gĩkĩ rĩ nĩkĩamenya Ibrahimu na nĩkĩamenya Lazaro koguo nĩ ũkamenyanaga watũngana na ng'ania hau ũgĩtũngana na Kariũki na Kariũki kuu kwa ngoma nĩ ũkamenya hĩ hĩ, ũyũ nĩ Kariũki wa harĩa mũrĩũ Nake- Kariũki wa harĩa o ta ũrĩa twakinya igũrũ nĩ tũkamenyana Ĩĩ. Ĩĩ, ndũgabatara gũtarĩrio ta hĩndĩ ĩyo nĩ umĩte o mwĩrĩ-inĩ koguo awareness rĩ in fact wathiĩ thĩ ya kĩroho awareness nĩ kwambatĩra yambatagĩra koguo nĩ ũmenyaga maũndũ mũno koguo nĩ ũkamenyanaga igũrũ ũkamenya ũyũ nĩwe He mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩrĩ mwambia gũtũmakia rĩngĩ atĩ mwambia gũtũmakia o rĩngĩ atĩ atĩ nditha mbere ĩngĩ twarĩkirire kũmamakia rĩu ningĩ twathiĩ kũmamakio Rĩu wamenya mũndũ ambia kuona ngondo ũyũ nĩ serious we he ũndũ ũngĩikara thĩ wambie kuona tata ĩ serious no rĩu handũ ta haha hathomwo na hatarĩrio rĩ Ehe. ũkambia kuona nginya mwaki ũrĩa rĩu Eh, gĩtonga nĩ kĩraririkanio kĩraririkanio o, karirikanio samoni ciothe ciahana hunjio rĩ Ĩĩ. kwanja ngĩrahana tera kũhutagia ta tongĩtigire maũndũ macio nĩ ũkaririkana karirikana samoni ta ĩyo Eh, na na tiga ũguo nĩ mũgacĩaga ta gwatũngana mũndũ kũrĩa kwa ngoma rĩ nĩ mũgacĩaga hĩ we wokire gũkũ atĩa ĩtanjera atĩ niĩ gatarĩ ngania na no ndamenyaga ũcio ndagĩkorwo straight niĩ ta mũndũ ahĩngĩciria nĩ ng'ania tu Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ wandũrire kwĩ maũndũ matarĩ mega nĩwe wekire atĩ tamaka nĩ watũmire mene hey ndĩraiguĩte kwĩna maũndũ ma kanitha ngĩmamena tu nĩ tondũ wa ng'ania nĩ andũ nĩ magacĩaga na arĩa magathiĩ igũrũ nĩ ũgakona memory taririkana ũrĩa twathiaga kĩgoco taririkana ũrĩa twathiaga keca nĩ tũgacĩaga kũndũ kũrĩa ta tarĩu bũrũri twatũgana kũrĩa igũrũ tũgacĩaga taririkana macio marĩa twahũraga ũngĩatwĩraga atĩ ndahonokire hĩndĩ ya mũkĩhunjia ũhoro wa nderi Ĩni, ĩni, No ĩni. mũkĩhunjia ũhoro wa nderi Ĩni. nĩho ndonire honoke Yes, Ĩĩ. tama- nĩ inyuĩ. ũngĩakoigaga nĩ ta thaa ici ndamũiguire mũkĩhunjia topic fulani Ĩni. mũkĩhutia Luka 16 Ehe. ngĩthikĩrĩria ngĩona reke honoke hĩndĩ ĩyo ngĩrira ngĩrira Ĩĩ. ngĩrira Nĩ andũ nĩ makaririkanio Ĩĩ. na igũrũ rĩ memory ĩgakorwo ĩ very sharp na nĩ ũkaririkanaga ti atĩ nĩ ũkaririkana maũndũ mothe wĩkaga Arabu rĩu gũkũ ũraririkana hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na mweke wa kũhonoka imagine imagine ndũrĩ na chance wakua igua atĩ Regina auga atĩ akaririkana nĩ Shiro wa majuu Atete. Atũmire. Ĩĩ kwĩ andũ makaririkanaga ũguo bathe kwĩ andũ nginya thaa ici makuĩte thaa ici Ĩĩ. Ĩĩ, makaririkanaga nĩ mũndũ fulani weka atĩ ũguo Ĩĩ. Na nĩ wega ũkaririkanaga atĩ kĩrĩa gĩatũmire honoke nĩ samoni yahunjirio ĩno twathomire haha atĩ gũthiaga atĩa Ĩĩ. roho ũcio nĩ ũtũranaga kĩndũ kĩa mbere andũ aya nĩ maririkanaga memory nĩ sharp nĩ mararirikana haya ta thoma ũyũ nĩ ũraririkanio atĩ taririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩ wonaga indo ciaku njega nake Lazaro akona iria njũru ehe no rĩu gũkũ rĩ Eh. ũcio nĩ anyamarũragwo Eh. nawe ũgaturwo mũno That's it. Koguo ũcio kũrĩa wamũhũthagia ndarĩ kĩndũ no ingĩra mũciĩ wa matu-inĩ rĩu we wakenagĩra kũrĩa thĩ rĩu gũkũ ndũngĩkena taririkana agĩcoka akĩhoya akĩrwo atĩa akĩhoya akĩrwo atĩa ningĩ hamwe na ũguo rĩ Eh, ningĩ hamwe na ũguo rĩ nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ So, Amoni kwĩ ũrĩa mũkuru. tangĩhota kũmũtatĩria maĩ Ĩĩ, rĩu kanya karĩa warĩ nako Ĩĩ. maĩ macio ũrenda ũtatĩrio haha nĩ kiugo kĩrĩa waregire kũrĩa thĩ to maĩ ĩĩ, na ũmenye nĩkĩ kĩratũma one maĩ nĩ tondũ paradise rĩ ũngĩthoma maandĩko rĩ Bible nĩ ĩtarĩria ũhoro wa gĩthimo kĩa maĩ so maĩ speaks of the word Ĩĩ, na nĩkĩo rĩu gatatĩrio kĩrũrĩmĩ tondũ rũrĩmĩ rũu rĩ nĩ rwaregire kumbũra Jesũ nĩ mwathani rĩu thaa ici nĩ ruo rũrahĩa mũno tondũ ta andũ aingĩ thaa ici kĩrĩa makĩigua ruo mũno kĩrũrĩmĩ ĩĩ nĩ ruo kĩigua ruo mũno tondũ nĩ rwaregire kumbũra Jesũ nĩ mwathani wetĩkirie andũ kĩa gwĩtĩkia Ngai wathikĩrĩirie andũ kĩa gũthikĩrĩria Ngai ũgĩtĩkĩra andũ magũtongoria no ti Ngai ũragũtongoria ũgĩthikĩrĩria andũ makĩaria online ũkĩaga gwĩtĩkia Ngai ũgĩtĩkia nyĩmbo ingĩ irarutwo atĩ rĩu kanitha-inĩ gũtikoragwo na Ngai Ĩĩ, ũkĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu na ũkĩretĩkia kanitha gũtirĩ Ngai arĩa arĩ gũikĩria rwĩmbo rũu Ĩĩ, nĩ ũkaririkanaga Ĩĩ. atĩ ũkĩonana nĩ ma ũkĩona wĩikĩrie nyũmba ona ũgĩ-comment ona Nĩ ma gũtirĩ, nĩ athire. na na nginya ta show tena ndũngĩ comment ona ndũngĩ share na nĩ ũshareaga nĩ ũkaririkanio nĩ ũngĩaceire we nĩ ũngĩaceire we na thaa ici ndũrace ũteithie mũndũ fulani wĩ handũ wohetwo Ĩĩ. ona nĩ ũkaririkanio ũgĩcĩa rwĩmbo rũrĩa oiga atĩ kanitha-inĩ gũtitũire ngai Ĩĩ, by the way nĩ ũkaririkanio nginya ũgĩcĩa ona ũgĩcĩa nyamũ ingĩ cironania maũndũ moru na ndũciaga cia ngai nĩ ũkaririkanio taririkana we page yaku waciaga kĩ Ĩĩ, andũ nĩ makaririkana ona maũndũ nĩ mangĩ. ũkaririkanio ũgĩcĩa clip ya andũ makiuga kanitha nĩ wĩra Ĩĩ, nĩ by the way ũkaririkanio Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, ũkaririkanio Ĩĩ. ũgĩcĩa ũgĩcĩa ũkiuga andũ me wĩra Wai, ma ngai aratũiguĩra tha, ngai aratũteithia, tondũ kahinda kau bũrũthi ka mũndũ gakinya ikataka mwini ũyũ tũrathikire Betty Bayo. Gũtirĩ mũndũ ngeciria nĩ akua nĩ kahinda gake, o mũndũ na kahinda gake gakinya. Ĩ nĩ andũ nĩ maramakire mũno. Until today ũrageria kũ figure out Betty Bayo ndarĩ ho, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrota ĩ? Recently kwĩna ikuũ ithatũ ci njiguĩte ũru mũno. Ona kĩa baba kĩandurire. Gĩkuũ kĩa mbere kĩamakire na ndaiguire nĩ kĩandura biũ nĩ kĩa njamba ĩno yateng'eraga ĩtagwo Kiptum. Nĩ ndaiguire ũru mũno, ndaiguire ũru. Ĩmwe ya China. Njamba ĩno ya China yateng'era maita matatũ tu, njamba yabunja rekondi, njamba ĩyo ĩna kĩoneki, njamba ĩyo yakua ngĩigua ndaiguire ũru ma gĩkuũ gĩake. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩa baba, ndaiguire baba akua tu nĩ ndirendaga 2027 nyone baba Ici ndaiguire ũru mũno, ndaiguire ũru mũno, ndaiguire ũru mũno. Ah, ndiengerire, ndiendaga kuona kĩu kĩngĩ. Rĩu kĩake kĩranjiguithirie ũru nakĩo nĩ kĩa Betty Bayo. Rĩu ũkona hena ikuũ ũkonaga piũ piũ. Njiguithia ruo ũmũthĩ tũgĩthika mwanake ũcio. Kijana ũyũ nĩ neighbor ya gwitũ gĩcagi, arathomagĩra Jiris na ararĩ A material. Imagine. A material. Imagine. Yeah. Koguo na arorire leukemia. Na kwanja leukemia yarahũkĩte ma leukemia yarahũkĩte mũno. Tũgũka kwaria maũndũ macio kwanja. Haya, atĩ harauga atĩ hau Atĩ tarĩu nona Eunice atĩ ũga nĩ share ngurubu-inĩ wa 93 rĩu. Ndagina nĩ Regina waiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndaiguire mũkĩhunjia ũhoro wa rapture, we ngĩhonoka hau hau. That's it. Tau nona mũndũ ũcio, nĩwona no naigua rĩu. Rĩu rĩu toguo nĩ andũ nĩ makaririkanagia ũguo. Eh, eh. Haya, ningĩ hamwe na ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote. That's it. Meaning wakua matua marĩa ũkorwo ũtuĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta, ndũngĩhoera mahoya atĩ wĩrwo muoyo wakwa ũrutwo handũ barani ũcenjio, ndũcenjagio. Tafadhali tigai mahoya macio, gũtirĩ. Haya, ndũngĩhorwo ithandũkũ-inĩ nĩgetha gũkorwo ndwahonokete ũhonoke hau? Aca, ndũhonithagio, kũhonoka ti kĩa hinya. Mwathani arigaringa mũrango wa ngoro yaku, ũmũhingũrĩre, waũhinga rĩ nĩ ũguo, ĩĩ, waũhinga nĩ ũguo. Thoma hau bũrũthi ũrĩa atũ marauga atĩ hau maandĩko. Niĩ ndamakia ũkĩ mũndũ nĩ akĩhoera mũndũ ithandũkũ-inĩ atĩ ahonoke. Hatirĩ mahoya macio, matithia handũ. Ona akoragwo hau kweri nĩgetha ahonoke? No ũcio wĩ hau atakĩrĩ ho. In fact, the first day mũndũ ũcio akuire ũguo, spirit ya immediately na no wega ũmenye bũrũthi, spirit ya mũndũ nĩkĩ is a breath of God, breath of God, mĩhũmũ ya Ngai, tondũ nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Mĩhũmũ ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩ capture, even demons. So mĩhũmũ ĩyo ĩcokaga kwĩ mwene, na nĩguo tũthomire thĩinĩ wa mũhari wa 7 thĩinĩ wa Kohelethu. Mĩhũmũ ĩcokaga kwĩ mwene immediately, gũtirĩ daimon ĩngĩhota kũnyita spirit. Mĩhũmũ ya Ngai ũmĩnyite atĩa? So destination yaku ĩkorwo ũrathiĩ kwa Ngai, ũthia immediately wakwe, ũthia kũu. Angĩkorwo ndũretĩkĩtie, immediately ũthia gũkũ kwa ngoma, immediately tap, within a second you are there. So mũgĩtio ndũngĩtio nĩ mũndũ, hatirĩ handũ, gũtirĩ. Maandĩko moigĩte, "It is appointed unto man to die once, afterward judgment." Gũtirĩ haha atĩ handũ ũramba gũkwama kwama, hatirĩ handũ ũngĩ ũramba kũingĩra, direct there. Wathiĩ kũrĩa kũhĩaga wetereire kahinda gaku ga gũtuĩrwo, nĩgetha watuĩrwo wathiĩ wa appear before the white throne of judgment, rĩu wĩikio to the lake of fire, ũhotũko Gehena, place ĩrambana na sulfur, mwaki ũhana mwaki wa sulfur, guo maandĩko mugĩte forever and ever ũrĩhe kũu. Rĩu nĩ mũkamenyanaga kũu mũkĩhĩa, na kũu nĩ kwanja nĩ kũu, tondũ mũkaheaga na kwĩna nduma na kwĩna igunyũ kũu. Nĩ ũraigua kĩgunyũ kĩingĩra haha gĩgacomokera haha ritho, igunyũ. Maandĩko maugĩte, "Where worms dieth not." Igunyũ ciĩ kũndũ kũu na kwĩna nduma, ũrahutia mũndũ ũgakinya mũndũ wa kũhũra kobi nĩ ũrĩa hĩte mbara ĩrĩa ĩgakorwo kũu kwa ngoma ndũrĩ wona we. Na nĩ mbara ya tene na tene. Ĩĩ, nĩ ya tene na tene, na ndũramenyera mwaki tondũ nĩ kũherithio, tondũ Kristo kĩrĩa gĩkuo nĩ tondũ waku, na we ũkĩmũrega, ũkĩrega wĩra wake wa mũtharaba, agĩgũkuĩra, akĩrehera mehia. Ta imagine bũrũri ngakũrĩhĩra thirĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia nĩ ngũrĩhĩire thirĩ o ũguo tu, niĩ ndakũrĩhĩra thirĩ waku wothe, we ũbatiĩ gwĩtĩkia ndũrĩ na thirĩ. Ngarega. Ũkarega ũguo atĩ ai ngĩrĩhĩrwo thirĩ atĩa? Gũtirĩ na thirĩ nduka-inĩ na nĩ ndĩhĩte. Gũtirĩ na thirĩ. Na hena mũira, roho mũtheru wa Ngai nĩ mũira, hena mũira atĩ niĩ nyuma hau nduka-inĩ na ndona rĩtwa rĩaku nĩ ikanje rĩtirĩ hau, ndũrĩ na thirĩ. In fact rĩ, ngekĩra deposit account-inĩ yaku, nĩ njĩkĩrĩte kĩndũ account-inĩ yaku rĩ, ndĩrenda ndĩmĩkĩre muoyo wa tene na tene account-inĩ yaku rĩ, ndĩmĩkĩre ũthingu, ndĩmĩkĩre wĩtĩkio, ĩtĩkio ũguo tu. Imagine. Akĩrĩ gũtuĩka maandĩko makauga atuĩka wa kũhonoka. Hey. Ta thoma ũrĩa maandĩko maugĩte hau. Atĩ ona mũndũ ndakanahota kũringa oime kũu oke Ĩĩ. gũkũ tũrĩ. Ĩĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩrĩ, Rĩu hau nĩho ũhoro. Gĩtonga gĩkiuga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo awa, hakĩrĩ ũguo awa. Ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa. Kau aramwĩra atĩa? Arauga Lazaro aume kũ? Kũrĩ andũ arĩa akuũ. Ĩĩ. Acoke kũ? Kũrĩ andũ arĩa me muoyo. Mũtũme ĩra Lazaro aume. Koguo Lazaro nĩ akuire. Ĩĩ. No gĩtonga kĩrahoya. So kwĩ andũ thaa ici barũthi nĩ makuire no nĩ marahoya. Tondũ marahoera ciana ciao. No rĩu maũndũ macio matingĩiguĩka rĩu. Erirwo atĩa? Nĩ gũkorwo ndĩ na ariũ a maitũ atano, Ehe. athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro. Auga ndĩ nĩ aririkana ena brother cigana ithano. Ithano. Rĩu aracihoera nĩgetha itigathiĩ kũu athiĩte. Akuga atĩ ona kaba niĩ ingĩikara kũu ndĩ wike rĩ, Ĩĩ. brother itigoke ĩ. Brother agĩthiĩ kũrĩa kwa Lazaro, kũrĩa Lazaro marĩ na Ibrahim rĩ, at least brother igĩthiĩ kũrĩ ici ithano rĩ, niĩ ngĩikare gũkũ ngĩhane tarĩ niĩ ndagĩikara gũkũ ĩ, ndamateithia. Ĩĩ, ũcio nĩ ume gũkũ athiĩ. Koguo eragwo atĩ roho wake ume gũkũ kũrĩ andũ arĩa makuĩte ũcoke. Jesu akiuga atĩ, Ibrahimu akiuga atĩ, Athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, Ĩĩ. nĩgetha matikanae gũkinya ona gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. Ehe. Mũndũ nĩaiguaga ruo. Ĩni, auga gũkũ na ruo rũnene ũũ, matigoke gũkũ na ruo rũnene ũũ. Ĩĩ, ehe. No Ibrahimu akiuga atĩrĩrĩ, Ibrahimu akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii, andũ acio mena Musa na anabii. Andũ acio mena Musa na anabii, Ĩĩ. nĩ mamaigueo. Nĩ mamaigueo. Ko in short yarĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkuĩte, ũngiuma kũu akuĩte, oke ahunjĩrie andũ arĩa me muoyo. Arĩa me muoyo nĩ mahunjĩrie arĩa me muoyo, arĩa makuire o nĩ mũthiru. Koguo wa okay, ndanyita. Erwo ũyũ ndangiuma acoke kũrĩa akamere. Borithi, kũherithio kenda, mũharo ithano. Kũherithio kenda, mũharo ithano. Rĩu a Musa nĩ ithuĩ. Rĩu nĩ ithuĩ a Musa rĩu. Gũtirĩ mũndũ wĩ kũrĩa angĩũka. Aca nĩ ithuĩ twĩ haha. We, atĩ kũherithio cigana? Kũherithio kenda, mũharo ithano. We. Kenda mũharo ithano. Yes. Nĩ ũndũ arĩa me muoyo, no moĩ atĩ nĩ magakua. Nona ithuĩ twĩ gũkũ muoyo? Tũkĩũĩ nĩ tũgakua. No arĩa makuĩte rĩ, Arĩa makuĩte rĩ, matirĩ ũndũ moĩ. That's it. Nona mũndũ ũrĩa ũkuĩte? Nona mũndũ ũrĩa ũkuĩte barũthi? Ndoĩ ũndũ thaa ici. Ndoĩ ũndũ thaa ici. Ehe. Na matirĩ kĩndũ ona kĩ magacoka kuona gĩa ũtungati wao. Matikona kĩndũ na kĩ ũtungati wao. Gũtirĩ kĩndũ na kĩ makona kĩ ũtungati wao. Ehe. Nĩ gũkorwo kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ. That's it. Koguo mũndũ wanyu thaa ici wakuire ndangĩhota gũgũteithia. Thiĩ na mbere hau tuone. Ehe. Naguo wendani wao na rũmena ona ũiru nĩ kũũra ciũrĩte biũ. Barũthi angĩkorwo mũndũ nĩ akwendete atĩa na nĩ akua, wendo ũcio wake ũthiragĩra hau. Onokorwo nĩ akũmenete atĩa, onokorwo arĩ na rũthũũro rũhana atĩa, akua nĩ ũguo. Ta cokera hau ha kwenda. Tondũ kũrĩ andũ matũraga mbĩrĩra-inĩ ũkiuga niĩ ndaregire kũhika rĩngĩ tondũ rĩu mũthuri ũyũ wakwa niĩ ndingĩona ũngĩ ta ũyũ. Na nĩkĩo tugaga mũndũ akua, okorwo nĩ mwendanĩte nake, wendo ũthiragĩra hau. Tembe ta ĩyo nĩ yake. Wake nĩ wathira? Atakĩrĩ na wendo rĩngĩ hau. Ona kĩririkano ona kĩririkano gĩake gĩtakĩrĩ kuo, ta thoma hau ione. Cokera rĩngĩ macio rĩngĩ. Cokera rĩngĩ hau nĩgetha twĩke atĩ. Ehe. Nĩ ũndũ arĩa me muoyo no moĩ atĩ nĩ magakua. Arĩa me muoyo nĩ moĩ nĩ magakua. Nao arĩa makuĩte rĩ, Nao arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ. Gũtirĩ ũndũ moĩ. Ehe. Na matirĩ kĩndũ ona kĩ magacoka kuona gĩa ũtungati wao. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ magacoka kuona gĩa ũtungati wao. Ũtungati wao wakinya hau. Thikĩrĩria barũthi. Ũtungati wao wakinya hau. Koguo mũndũ akua ndacoka gũtungata rĩngĩ. Roho wake ndũgĩcoka gũkũ ũtungate. Wake wakinya hau. Ndangĩcoka gũkũ atarage andũ ao. Ndũngĩcoka gũkũ atungatage ciana ciake. Ndangĩcoka gũkũ arorage ciana ciake. Ũtungata wake ũriganagĩra hau. Ũkinyaga hau, gũtirĩ handũ hangĩ. Nĩ ũgũtũma ngũrie kĩũria. Mũndũ akuĩte no ahoerwo ariũke? Bũrũri mũndũ ũcio ũrahoerwo ariũke rĩ, nĩ gũkũringana. Tondũ ũcio akorwo nĩareketie wĩra rĩ, ũramũrehe gũkũ gwĩka atĩa? Na nĩrĩkire gũka gwĩka atĩa? Nĩ gũka gũtũgia. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩikare ũguo barothi Eh. nĩ kũrĩkia, nĩ tondũ ndũrĩkĩtie wĩra. Warĩkia kwĩ andũ makua tondũ nĩ marĩkia wĩra. Eh. That's the thing. No he mũndũ ũngĩkua ĩkua ĩtarĩ kĩa ũngai, mũndũ ũcio Ngai etĩkĩre ahoerwo ariũke. Eh. That's it. Wow. Na matikorwo marĩ aingĩ. Haya. Nĩ gũkorwo kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ. Kĩririkano gĩao atĩ nĩ gũkorwo kĩ? Kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ. Kĩririkano kĩao nĩ gĩkĩta? Kĩriganĩru Nĩ biũ. gũkorwo kĩ? Nĩ gũkorwo kĩririkano kĩao Eh. nĩ kĩriganĩru biũ. Atĩ nĩ gũkorwo ndinanyita wega mũno, atĩ nĩ gũkorwo kĩ? Ah, nĩ gũkorwo kĩrĩkanĩro. Ĩni. Kĩ- Kĩri kĩri- kĩri Aca rauga kĩririkano. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo kĩririkano Ĩĩ, nĩ kĩao nĩ memory, nĩ kĩririkano. Nĩ memory. kĩriganĩru biũ. Ĩĩ, ndienda ũguo. Kĩririkano kĩu nĩ gĩkĩ atĩa? Nĩ kĩriganĩru biũ. Ah, nĩkĩ gĩtũma tũtinde tũgĩthiĩ mbere nĩ kũmaririkana? Ĩĩ. Okay, he mũini worĩtie ũguo rwĩmbo-inĩ. Nĩkĩo tondũ kĩririkano kĩao rĩ nĩ kĩriganĩru biũ. By the way, statement ĩno rĩ, nĩ ũkũririkana tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno twamerĩte atĩrĩrĩ, he kĩũria tũkamacokeria moririe mũthenya ũcio. Yes. Ngwĩciria arĩa moragia kana nĩ wega gũthiĩ rĩ, gwĩka magongona ma kũririkana rĩ, Ehe. matiagĩcokerio haha. Yes. Nĩ gũkorwo kĩririkano kĩao Eh. nĩ kĩriganĩru biũ. That's nĩ kĩriganĩru biũ. No ithuĩ nĩ twendaga gũcokia kĩririkano kĩu. Na ũrathiĩ mbere-inĩ gũcokia, nĩ ngũkũmakia, ũrathiĩ mbere-inĩ gũcokia ũ na gũtirĩ ndarĩ hau. Rĩu haha nĩho bũrũri ndakinya kwaria ũhoro wa familiar spirit na nĩ andũ mekũmaka mũno. Because what people mahabundaga is a familiar spirit. Na nĩ ngũkuonia. I will teach about familiar spirit. Maroho mehananagia na andũ a gwitũ. Ũgathiĩ harĩa kũrutĩra igongona familiar spirit. Ĩgoka ĩkanjia kũraga mũndũ. Ĩkanjia kũraga na mĩrimũ na nĩ ĩrehaga pattern ya mĩrimũ. Na nĩkĩo okorwo kwĩna cancer, familiar spirit nĩ ĩcokagia cancer rĩngĩ. It's the work of familiar spirit. Tondũ mũtũrĩte harĩa mbere-inĩ mũrutwo wa igongona mũgakenia familiar spirit. Ndikinyĩte hau, twambe tũkinye tũthiĩ kahora. Ehe. Thoma vaci wege barothi, vathi ya gatandatũ ĩruga atĩa? Naguo wendani wao Naguo wendani wao na rũmena. amba ũtige wendani wao. Ĩĩ. So anakorwo arĩ mwana waku kana nĩ mũthuri waku kana nĩ mũtumia, wendo wake akua ndangĩhota gũkwenda beyond hau rĩngĩ, ũthiragĩra hau. Ona ndũngĩhota kũmwenda. Ndũngĩhota kũmwenda onawe. Nĩ athiĩ. Ĩĩ, na ũbatiĩ ũmũ release na wĩtĩkĩre nĩ athiĩ. Ĩĩ, akorwo nĩ ũguo kwendwo rĩngĩ wendwo, tondũ wĩna chance ya kwendwo rĩngĩ, no ũcio wake nĩ wathira. Ndũngĩtua ĩĩ ndĩna kĩrĩkanĩro, hatirĩ, ndũrĩ na wendo rĩngĩ. Ĩno nĩ sign ya wendo na my wife. No mũndũ akua hatirĩ wendo rĩngĩ, koguo sign ya wendo ĩbatiĩ ĩbute, tondũ no ũhike rĩngĩ. Thoma hau. We. Naguo wendani wao Naguo wendani wao na rũmena na rũmena rwao ona ũiru ona ũiru nĩ kũra ciũrĩte. Ciũraga piũ, wendo ũraga piũ, rũmena rũkaũra piũ, hatirĩ ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Ĩĩ, koguo ona ũngĩtũrũthia harĩa mbere-inĩ gũtirĩ wendo ũngĩcokia, no wathira. Tondũ hatirĩ mũndũ wa mbere. Hatirĩ mũndũ hau. That is the most funny Hatirĩ hau. thing. Hatirĩ, koguo we wathiĩ ndarĩ hau. Ĩĩ, in fact bũrũri twakĩngwo mũno nĩkĩ gĩkoragwo kĩ hau. Nĩkĩ gĩkoragwo kĩ hau. Bũrũri ngũkuonia nginya nĩkĩ gĩtũmaga mĩtĩ ya ũgĩkũyũ mũgumo. Tondũ ũngĩthiĩ kũũthaka naguo. Ngũkuonia nĩ roho ũrĩkũ ũkoragwo hau. Ũcio kwanja no nyende kũmenya. Nĩ harĩ roho ũkoragwo hau, nĩ ngũkuonia. He roho ũkoragwo. Nĩkĩo mĩtĩ ũndũ ũngĩthaka nayo. He roho ĩgitagĩra mĩtĩ ĩyo. Tũtikinyĩte hau. Ehe. Haya, maũndũ mũgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ. Nĩ kũra ciũrĩte biũ na matirĩ igai ona rĩrĩkũ magacoka kũgaya tene na tene. No na gũkũ gũtirĩ na igai rĩao. Koguo gũtirĩ na portion yao. Koguo Freud ũbatiĩ kuoya maĩ maya gacuba gaka ũgaita thĩ ũitĩre guka wanyu. Ndarĩ na igai gũkũ rĩngĩ. Ũramwagagia nĩkĩ? Ndarĩ na igai gũkũ. Ũragagia roho wake nĩkĩ? Ĩĩ, ndarĩ na igai gũkũ. Ũrona rĩu gũtirĩ, tacokera hau ha igai rĩngĩ, manyite, tacokera hau ha igai rĩngĩ. Atĩ na matirĩ igai ona rĩrĩkũ magacoka kũgaya. Gũtirĩ igai magacoka rĩngĩ kũgaya. Tene na tene. Tene na tene, gũtirĩ igai rĩngĩ. Koguo gũkũ matirĩ na igai rĩngĩ. Makua matirĩ na igai rĩngĩ. Na ĩkarĩkĩrĩria rĩa maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Ya nona matirĩ na igai rĩngĩ. Rĩa maũndũ marĩa mothe mekagwo kũndũ kũrĩkũ. So ndũkama involve thĩinĩ wa rũracio. Ndũkoe njohi wĩite tondũ wa guka wanyu. Ũramũ involve thĩinĩ wa rũracio rũu nĩkĩ? Na nĩ athire. Atakĩrĩ na igai. In fact twerwo ona ndakũĩ. Ona akĩanjĩra arakũmenya. Ndakũĩ tondũ rĩrĩ nĩ wanyu nĩ warĩka. Tawarĩka. Atĩ atĩ tũitĩre ngomi. No hatirĩ ngomi. Kĩrĩa ũraitĩra ti ngomi nĩ ngũkuonia. They are familiar spirit. Tũgũka hau baadaye. Na nĩcio twarahũraga ikagia family na nĩcio ciendaga magongona tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na igai gũkũ. Ona okorwo ndĩrendete my father na nĩakuire, tondũ my father nĩakuire, ndarĩ na igai. I released him. That means you should move on immediately. Yes. Ũbatiĩ kwenda the process of healing as early as possible. Ũndũ ũcio gwĩbute, mũndũ ũcio ũcio ũthire. No, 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 vaci ici ciagaga gũthomwo nĩkĩ mathiko-inĩ? Tiga icio, nĩ ngũkwania ĩngĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ, andũ mabatiĩ gũthomerwo nĩgetha rĩrĩ tiga gũcoka mbĩrĩra-inĩ kwambia kũrĩra. Rũgama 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 mũhari wa ikũmi. Rũgama mũhari wa ikũmi. Rũgama mũhari wa ikũmi. Rũgama O mũhari wa ũrĩa ikũmi. ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ, wĩke na kĩo, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ, Kũrĩa ũgathiĩ mbere-inĩ, gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, gũtirĩ wĩra ũrutagwo. Ehe. Gũtirĩ rĩciria, Gũtirĩ ciria kana ũmenyi, kana ũmenyi, ona kana ũgĩ. Kana ũgĩ. That's it. So ndũgĩnjĩra atĩ Coke ũkirĩte na idea thaa ici. Atĩ rĩu guka nĩ arehe ũgĩ. Ndarĩ na ũgĩ ũngĩ angĩrehe gũkũ. Kũu mbere-inĩ gũtirĩ ũgĩ. We wĩna idea, mĩhũthĩre thaa ici. Kũrĩa wathiĩ nĩ ũguo. Ĩĩ, arĩa mena ũgĩ nĩ arĩa me gũkũ rĩu. Ĩĩ, arĩa makuire matina ũgĩ rĩu. Ĩhĩ, angĩkorwo ndatigire ũgĩ wake gũkũ, gũtirĩ ũgĩ tũragĩra mbere-inĩ. Na Ndathiĩ na my son, Acha! ndĩmũgaithie ũgĩ harĩa Acha, mbĩrĩra-inĩ acha, ya acha, mũmũtuo. Acha, na nĩkĩo ĩkorwo wĩ haha, tiga ũgĩ waku ibuku-inĩ tũkaũthomaga, gũtirĩ ũngĩ tũkagĩra mbere-inĩ. Ĩĩ, tũtigĩre ũgĩ waku gũkũ. Ũgĩ ũbatiĩ kũũtiga gũkũ, no wĩ mbere-inĩ ndũrĩ na ũgĩ hau, ndũrĩ na ũgĩ rĩu kũu. Na nĩkĩo andũ arĩa makuire na nĩ mandĩkire mabuku, ũmũthĩ tũtũraga tũthomaga tũgateithĩka. Ĩĩ, tũteithĩkaga tondũ nĩ matigire ũgĩ wao, no rĩu me kũrĩa hau hatirĩ ũgĩ. Koguo ndũngĩta roho wao ũke, roho ũcio ndũrĩ na ũgĩ. Mathomere rĩngĩ vacio nĩgetha manyite niĩ ti niĩ. O ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ, wĩke na kĩo, wĩke na kĩo, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ, gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, gũtirĩ rĩciria, kana ũmenyi, ona kana ũgĩ. Ona kana ũgĩ. Barothi, Ayubu 7:9. Ayubu 7:9. Ayubu 7:9. We. Ĩĩ. Eh. Barothi, ti babu ũrathoma, no anga niĩ ndirathoma, ona no arathoma ti Vaci niĩ. ici nĩkĩ itarĩ ndaciona? Niĩ ndirathoma yakwa, ũrathoma yaku. Rĩu hau nĩho tũrorete, nĩho hariku. Vaci ici niĩ ndirĩ ndaciona. Ingĩanathomera andũ manjũragia ciũria. O ta ũrĩa itu rĩmicagĩrĩra rĩkabuĩria, ũrĩa wa gũikũrũka kwa ngoma noguo atangĩcoka kwambata rĩngĩ. Atĩ? O ta ũrĩa itu rĩmicagĩrĩra rĩkabuĩria. Rĩkamicĩrĩra, rĩgathiĩ, gĩtu rĩgathiĩ, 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 rĩgabuĩria. Rĩgabuĩria. Ũrĩa wa gũikũrũka kwa ngoma, ũrĩa wa gũikũrũka kwa ngoma, noguo atangĩcoka kwambata rĩngĩ. Atĩ ndangĩcoka gwĩka atĩa? Kwambata rĩngĩ. Atĩ ndangĩcoka gwĩka atĩa? Kwambata rĩngĩ. Koguo mũndũ wakuire no acoke rĩngĩ? Aca. No acoke rĩngĩ? Aca. Ĩ kĩroto-inĩ? Aca. Ndangĩcoka rĩngĩ. Ndabatiĩ. Koguo ũkĩona mũndũ akuire kĩroto-inĩ tiwe, ndangĩcoka rĩngĩ. Ta niĩ baba tũkĩaragia o mũthenya. Mami twaragia o mũthenya. Ona cũcũ Na ingĩhinyĩrĩrĩka nĩ okaga. Ona cũcũ rĩ, kwanja hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩra rĩ, okaga na akangiria maithori. Ĩĩ. Yatwĩra atĩ haha ũcio athire kũrĩa rĩ, ndangĩcoka rĩngĩ. Mũhari wa 10 kauga atĩa? Ndagacoka kũinũka mũciĩ wake. No na mũciĩ wake ũcio mamwakĩire, ndangĩinũka rĩngĩ. Tiga kugaga atĩ gũkũ nĩ kwa guka, ndangĩcoka mũciĩ ũcio wake, onokorwo akĩirwo wa ngoroba, ndangĩcoka mũciĩ ũcio rĩngĩ. Ĩĩ, ndangĩcoka. Ehe. Ndagacoka kũinũka mũciĩ wake, harĩa aikaraga ndarĩ hingo agacoka kuonwo. Nona gĩtĩ kĩrĩa ikaragĩra harĩa rĩ, ndagacoka kuona gĩtĩ-inĩ kĩu, mũrĩona gĩtarĩ mũndũ. Na nĩkĩo gĩkũyũ-inĩ nyonaga ndika, nĩkĩo nyonaga indo icio ikĩrekwo ibuthe nginya igwe. No nĩ ũrĩtwĩra hau tondũ twathiathianga. Nona haha tũrĩ haha. Tondũ tuĩkaga nyũmba ĩyo ndĩbatiĩ gũikarwo, anga gũtibatiĩ gũka atĩ mũndũ oimĩra kuo oke aikare kuo. Mweterere nginya nyũmba ĩyo yake ĩbuthe ĩgwe. Ĩĩ. No tũra atĩa? Basi 10. Ndagoka gũikara gwake, ndagacoka kũinũka gwake mũciĩ. Ndagacoka kũinũka gwake rĩngĩ hau. Ĩĩ, ndagacoka kũinũka gwake. Hakĩrĩ ũguo rĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, niĩ ndigũcoka kũgirĩrĩria kanua. Ngwaria nĩ ũndũ wa ũrĩa roho wakwa ũgũtũma. Cokera mũhari, cokera mũhari wa 10, cokera tu mũhari wa 10, ndĩna mũhari wa 10 tu. Ndagacoka kũinũka mũciĩ wake. Ndagacoka kũinũka mũciĩ wake, Harĩa aikaraga Harĩa ikaraga ndarĩ hingo agacoka kuonwo. Ĩĩ. Na nĩkĩ gĩtũmaga twanjie gwĩta andũ arĩa makuire ũthiĩ mbere-inĩ nĩkĩ na ndangĩcoka? Ta rĩu andũ aya marakaraga maherithio kũiga reke thiĩ njĩte matha. Yes. Agathiĩ mbere-inĩ agathiĩ kũmũkĩria. Agathiĩ kũmũkĩria. Mũthomere Isaia 8:19, mũthomere hau. Nona Isaia 8:19, mũthomere. Ti aigua maithori maya nĩ ekwarahũka oke amũherithie. Mũthomere hau aigue. Isaia Isaia 8:19, mũthomere aigue. Ĩĩ. Verse 19. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ, Magakwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ehe ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uraga rĩ, ĩĩ morie atĩrĩrĩ, moria atĩrĩrĩ, githĩ ti kaba andũ arĩa githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we? Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo? Acio nĩ kĩũria. Ĩĩ, Anga nĩ wega Nĩ wega. kũragũria arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo? Nĩ wega ũragũria andũ arĩa makuire ta andũ amwe ũthiĩ mbere-inĩ, kana ũthiĩ uge wĩtĩrwo mwanyu, kana ũthiage kũragũrĩrwo, nĩ tuona kũragũrĩrwo, ũthiĩ kũragũrĩrwo, ũkorĩrio kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa makuire. Nĩ wega andũ arĩa makuire marorio nĩkĩ ta andũ arĩa me muoyo? Arĩa makuire ke makerwo mathiĩ, ithuĩ twĩ muoyo tũndirwo na ithuĩ andũ arĩa me muoyo. Acio makuire o matigwo nao, cio wathirĩire hau. So tuge kũhenio atĩ megũkũ maroho mao matirĩ kuo, matingĩcoka nyũmba yao, matingĩcoka itĩ ciao, matingĩcoka, gũtirĩ na ũmenyi menaguo thaa ici. Aca, ũmenyi wao akorwo matiatigire gũkũ, gũtirĩ. So bũrũri gũtirĩ mũndũ ũkuaga, gũtirĩ ngomi yũkaga atĩ gũkũ atĩ nĩ kũmerakaria kũhũre. Gũtirĩ ngomi ta ĩyo. Atĩ ngomi cia kwanyu nĩcio iraria? Atĩ gũtirĩ ngomi ta ĩyo. Ngomi ĩraria No nginya wĩke ona, tondũ ngomi cia kwanyu nĩcio no nginya tũcihorerie. Ĩĩ, irĩ icio ciakomire rĩ? Atĩ nĩ iracaya. Nona ciakoma citingĩũkĩra rĩngĩ. Nĩ irarakara mũno, mũrahinyĩrĩria mũthee wanyu na nĩcio iraria. Ĩĩ, na nĩ igua ndĩ na kabira nginya maigua atĩ ona maumĩrĩrwo nĩ mũndũ, na nginya magathiĩ makauga atĩ nĩ twĩke meke ũndũ fulani na makahe information, na ũgathĩkĩra, wathĩkĩra ũtuĩkaga ngombo, na tiwe wathĩkĩra. Ĩĩ, tiwe wathĩkĩra. Ũmũthĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno barothi tondũ wa maũndũ marĩa mareka. Na nĩkĩo ndagũthomera verse kĩrĩa gĩtũma ndĩrarĩ foundation gũthoma verse ici ciothe, nĩgetha andũ aya mamenye atĩrĩrĩ ũrĩa maandĩko marauga. Ngai ndetĩkĩrĩtie na gũtirĩ kũiguĩka atĩ mũndũ akua nĩ acokaga. Ndacokaga. Gũtirĩ one, gũtirĩ handũ akwamaga. Two, ndacokaga roho wake. So wake wathira ũthiragĩra hau. Ndangĩkumĩrĩra kĩroto-inĩ akũhe ũhoro. Ndũngĩtũrwo mũndũ nĩ mũndũ, ndũngĩhũrwo mũndũ mbũgũ agũturĩrie ũhoro guka wao arie through we na wathĩkĩre ũguo. Gũtirĩ information ũngĩamũkĩra kuma kwĩ mũndũ mũkuo. Mũndũ ũcio ndacokaga. Meaning he roho ũrĩa ũkaga na nĩguo ũgabundithia hĩndĩ ĩngĩ twĩtaga familiar spirit ĩrĩa ĩhananagia ĩgoka kwaria. Nĩkĩ tarora tathoma thĩinĩ wa Isaiah 38:18. Thomo gĩkĩ nĩ kĩrambia gũtuĩka serious. Atĩ? We, o mũndũ arahutio kahora. Kũrĩra mbere-inĩ ndũbatiĩ gũthiĩ. Gũtirĩ gũthiĩ mbere-inĩ mũndũ nĩ akuire, ndũbatiĩ gũtinda ũgĩthiĩ. Ndũbatiĩ gũtinda ũgĩthiĩ nĩkĩ kĩu ũramatha? Nĩ tũrakwendete mũno, Ngai nĩ akwenda. Full stop. Nĩ ũguo. Koguo no mũbatiĩ mũhande mbembe hau kana marigũ. Ndikwenda gũkwĩra barũthi twathiĩ gwitũ rĩ, nĩ ngakuonia twathikire baba. Twathiĩ nĩ ngakuonia. Ĩ, tuona twathiĩ nĩ ngakuonia. Nĩ ngakuonia. Hĩndĩ twathire kũhurũkia mũndũ ũyũ. Arĩ wa Mũngĩkĩ. Rĩu rĩ, gũgĩtuĩka atĩ hahandwo irigũ, mwana wake arĩage na itikanatemwo. Ĩĩ. No ugĩte ũguo? Acio mamũthikire. Ma, you see, no, tondũ, no nginya tũhe mũgambo ũyũ ũrario rĩ, twĩ very sensitive mũno. No ũraria, ndũgatũhĩngĩce. Nĩ no me-, ta, we, ta thoma Isaia 38 tuone. We. Isaia 38 verse. Verse namba 18. Ngai, Nĩ ũndũ kwa ngoma. Nĩ ũndũ kwa ngoma. Nĩ ũndũ kwa? Kwa ngoma. Ĩĩ. Gũtingĩ, gũtingĩ kũga, O gũtingĩ kũgatha. Ĩĩ. Ona kĩo gĩkuũ gĩtingĩhota gũkũgoca. Ĩĩ, no, no, mũndũ akua, ndangĩgoca rĩngĩ, na ndangĩgatha Ngai rĩngĩ. Ĩĩ, ndangĩruta rwĩmbo. Tondũ nona Betty Bayo tũramwendete ũguo Ĩĩ. thaa ici ndangĩruta rwĩmbo rĩngĩ. O tiga iria arutĩte. Iria igũtũrathima Ĩĩ. nĩ iria ararutĩte no rĩu mũndũ akua ndangĩgatha ngai rĩngĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo okorwo nĩ ũraina ina nyĩmbo thaa ici ũtanathiĩ tondũ okorwo ndũgatiga kĩndũ tũtigakũririkana. Ĩĩ. No at least ũkorwo nĩ warahũra mũndũ tũgakũririkana nake nakĩo no wega nginya ũkĩhika nĩgetha ũngĩgĩthiĩ rĩ ũtige nginya rũciaro. That is it. Tũgakũririkana kĩ tondũ wathiĩ ũtarĩ nginya rũciaro nĩ ũguo no wega at least rĩ ũgatiga nginya rũciaro gũkũ ndũgake tondũ arĩa makua matingĩgatha arabu maandĩko makauga atĩa? Andũ arĩa maikũrũkaga magatonya irima-inĩ rĩu Ehe. matingĩhota kwĩrĩgĩrĩra ũhoro waku wa ma. Matingĩhota kwĩrĩgĩrĩra gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ matingĩhota kwĩrĩgĩrĩra ũhoro wa ma rĩu tondũ arĩa mangĩgoca gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ kũndũ kũu. So na nĩkĩ gĩtũmaga tũkumie mũno andũ aya makuire na nĩ tũronio maũndũ mao haha tũmakumagia nĩkĩ? No ngwĩciria ũrĩa rĩ kana nĩkĩo baba oigĩte athikangwo na ihenya kana athomete tũmĩhari tũtũ. Nĩ menyaga rĩrĩ baba he ũndũ amenyete na niĩ nĩ nyonaga ũguo andũ nĩ mangĩetirie makĩrĩra mũno. Ĩĩ, na tondũ nda maũndũ macio mothe Ĩĩ. kĩona rĩu reke niĩ maũndũ maya nĩgetha njebutĩre maũndũ maya rĩ reke niĩ thikũ ũcio njebutĩre tondũ nĩ onire hata kũigua hau nginya andũ angĩ mamũhanage ta maramũhoya. Rĩu thĩna werĩ we no kuona ĩtaũkĩtwo ũguo ĩya matũraga ho ta mathomere thaburi ite ite mũharo wa ikũmi tondũ nĩ marerwo atĩa? You see? Ah, ĩ baba andĩko rĩ nginya ho hena ho thaburi ya ite iti. Ĩĩ. Thaburi ya ite iti gĩkĩ kĩrathi nĩ kĩrĩa gĩkiragwo ũkona andũ othe makirĩte ki matiraria. Ĩĩ, no wega bũrũri no menya no wega andũ makĩaria nginya maũndũ marĩa aria na maandĩko. Ĩĩ. Ĩĩ, reke tuigue maandĩko ũrĩa maratũtarĩria Ĩĩ. magatwĩra atĩa. Thaburi ya ite iti verse Verse 10. Verse 10. Andũ arĩa akuũ rĩ andũ arĩa akuũ rĩ nĩo ngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Andũ arĩa akuũ rĩ nĩ ũgwĩka maũndũ ma kũgegania ta andũ arĩa akuũ? Nĩ kĩũria ũroria. Actually nĩ kĩũria. Ĩĩ, nĩ Andũ kĩũria. arĩa akuũ rĩ Ĩĩ. nĩo ngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Na nĩ rĩu mũndũ akua rĩ nĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania tondũ agĩkorwo ndũ aceragĩra mũndũ ũcio muoyo rĩ ako nĩ gũthiĩ gũtinda kũmũcerera. Bible ĩrarigia na ta matharau. Nĩ kĩũria nĩ ũcokie tondũ rĩrĩ Ĩĩ. angĩkorwo ndiaceragĩra barũthi muoyo rĩ Ĩĩ. ndiramũcerera akua rĩngĩ tigana nake ta gũtirĩ ndarĩ hau na ndegũkenerera ndarĩ ona gũtirĩ atĩ ndĩramũkenia ndĩrakena hatirĩ Ĩĩ. mũndũ wĩ hau nĩ athire gũtirĩ mũndũ wĩ hau. Because Ĩĩ. ndĩramaka tondũ he nyamũ ndĩracĩte ũtukũ ĩ Ĩĩ. ya cambĩki ũmwe ndendete mũno wa rĩndio-inĩ Ĩĩ. wakuĩrĩra accident harĩa Kiambu Road. Aha aha. Ndĩramũririkanire ira ndĩra nginya ndĩretha Facebook post yake ndĩramĩricĩa Eh. ndige ndirĩ ndahota kũriganĩrwo ũcoke ũthomithie ũguo ũmũthĩ rĩu andũ arĩa ndĩroni maronire ndaciari na nĩ marona ndĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩrĩ hau ũrarĩrio ũkerwo atĩa atĩ nĩ ũkuonia maũndũ mamegania mũndũ ũcio ũkuĩte. Andũ arĩa akuũ rĩ Ĩĩ. nĩ nĩo ũngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Nĩo ta twĩre atĩ ũtire ũgĩthiĩ mbere-inĩ atĩ nĩ ũrathiĩ no nginya ũkue kĩrĩa nĩkĩ mũndũ ũcio thiĩ hĩndĩ ya muoyo Ĩĩ. okorwo mũndũ mũrwaru thiĩ kũmũrora hĩndĩ ĩyo arwarĩte tiga gweterera akua atĩ ũthiĩ mbere-inĩ ũtũre hau Ĩĩ. atũigagĩra mahũa hatirĩ impact ũramĩki Ĩĩ. gũtirĩ change ũngĩ change Ĩĩ. nothing ndarĩ hau ona nda understand. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngoma rĩ Eh. nĩcio ingĩgĩũkĩra igũcokeria ngatho. Ĩĩ, nĩ ona rĩu rĩ ona atira hau rĩ nĩ ngoma igũkĩra igũcokeria ngatho. Ĩĩ, barothi njokeria tondũ nĩ kĩũria akĩrwo ũrathoma. Acha. No gũkĩra hau ũgũcokeria ngatho. Tirĩ. That's the point. So koguo rĩ ũgĩthiĩ harĩa ta baba wanyu mbere-inĩ rĩ atĩ ũtige kũhera baba wanyu rĩ nĩ egũkĩra gũcokeria ngatho tondũ weka atĩ atĩ ũmũthĩnjĩre mbere-inĩ nĩ egũkĩra baba wanyu atagĩrĩ hau. Atĩ ona ũngĩmũkorogera mbĩrĩra ndĩramenya nĩ wamũkorogera hatirĩ ũndũ ũreka ũndũ abatiĩ kũmũkorogera abatiĩ kũmũkorogera nyũmba ti mbĩrĩra. Ĩĩ. Angĩkorwo ndwamũkorogeire nyũmba angĩkorwo ndwamwakĩire nyũmba angĩkorwo ndwamũgũrĩire gakari tũgũthiĩ ũkĩmũkorogera mbĩrĩra reke ikare ũguo. That's the point. Nĩ ũru mũno gũkorogera mbĩrĩra na baba wanyu ndwamũgũrĩire nginya kari. Ĩĩ. Ĩĩ, kaka. Hau arerwo ta baruti niĩ ndĩraria. So in short ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maandĩko macio maratuonia atĩrĩrĩ, tiga ũtuĩre concentrate na ũrĩa wĩ harĩa mbere-inĩ. Akua, tiga ũtuĩre ũkĩmũre, ta coke na maandĩko macio nĩgetha nginya CEO aigue. Andũ arĩa akuũ rĩ, Ehe. nĩo ngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Ĩni, andũ arĩa akuũ rĩ, nĩ gwĩka atĩ ti ũheanage 200,000. Ĩ. Nĩ kwĩ mũndũ ũcio matukũ-inĩ make. Macio merĩ rĩ, ndũtware thaa ici. Ĩ, handũ ha ũgetera wĩte arata aku othe mũthike mamu wanyu ũmũthikage na mathiko ma mbeca nyingĩ Ndĩrenda rĩ. kũmũhe a decent send off. Eh, aregete kũmũhe kĩhe nĩkĩ? Ya gũtũra Na arakuire nĩ mathĩna. Akuire nĩ mathĩna, ndwamũigire nginya kabiacara. Nginya ya time ndũramũtũmagĩra. No ũgabanga mathiko ma hinya nĩgetha ithuĩ tuone kĩrathimo rĩ ti hĩndĩ ĩyo ũrathondekera mamu wanyu mathiko gũtirĩ kĩrathimo ũngĩamũkĩra hau. Nĩ hĩndĩ yawe muoyo thaa ici ũrathiĩ kũmũrora agakũrathima, ũkamũgũrĩra nguo agakũrathima, kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Icio cio gũthiĩ harĩa mbere-inĩ mathomera macio nĩgetha nginya arĩa mathikĩrĩria maigue haha. Andũ arĩa akuũ rĩ, nĩo ngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Ĩni nĩ kĩũria. Ehe. Ngoma rĩ, Ngoma rĩ, nĩcio ingĩgĩũkĩra igũcokeria ngatho. Nĩ igũkĩra ngoma ici cio rĩ, ici ciũkĩra igũcokeria ngatho. Ehe, thiĩ na mbere hau. We, ta cokeria kana igũkĩra igũcokeria ngatho. Ũhoro wa ũtugi waku nĩ ũngĩkĩhunjĩka thĩinĩ wa mbĩrĩra. Rĩu ũtugi ũcio ũronania mbere-inĩ rĩ. Wathiĩ na ũtugi ũcio. Tondũ nĩ ũragĩthiĩ nginya na indo. Nĩ ũrakua nginya. Nĩ ũrakĩona. Ona by the way, ona mũndũ ũcio ndakuonaga. Ndakana. Ona ũkĩruta cigana. Hatirĩ. Ndanona. Aca. Ũkũganwo nĩ arĩa matigwo. That's the point. Nĩ ithuĩ hau. Ngai, ngai, ngai. Aramũsapotire rĩ. Ũtugi waku nĩ ũkũganwo nĩ mbĩrĩra. Ĩguo tũrorio. Nĩ ciũria tũracokia. He. Ehe. Kana kwĩhokeka gwaku kũganĩke kũu mũrĩro-inĩ. Kũu mũrĩro-inĩ rĩ. Kwĩhoka nĩ rĩu tondũ no wĩhoke kana ta hĩndĩ yakua rĩ. Nĩ gũkũganwo kũu mũrĩro-inĩ. Ici nĩ ciũria tũroria andũ arĩa matwara mbĩrĩra-inĩ. Na nĩguo andũ maimaga njĩra ndaihu warĩ Viki ũrauga, oh yeah, and the way people go extra miles for the dead just to show. Atĩrĩrĩ, niĩ barũthi rĩ, niĩ ndiandĩkĩte maandĩko makwa. Niĩ barũthi ndirĩ na maandĩko makwa ndĩ ta Kevas. Ĩhĩ. Niĩ tũrathoma nawe. Maandĩko. Maandĩko magatwarĩria. Rĩu gũkĩrĩ andũ ũiguaga magĩcaya atĩ woi barũthi, uma niĩ nginya maka, ndiokire gũthika mami. Ndiokire gũthika baba. Brother yakwa naye ũrũkire ndiokire, ndirĩ marũa. Tũtanamba gũcokia andũ amũthikire rĩ, e muoyo no amwĩkagĩra ũndũ. Tondũ angĩkorwo ndũmwĩkagĩra ũndũ wĩ muoyo, ona akua tigana nake. Tondũ ona kũmũtuga kũu ũramũtuga rĩ, e mbere-inĩ nĩ akamenya. Aca, ndakamenya ona no ima mũrĩmo. Ona nĩ akamenya no uma mũrĩmo athiĩ kũmuona. Atĩ nĩ ndokire kũigĩrĩra ihũa, ndakamenya. Nĩ ithuĩ ũronia. No ũtanatuonia rĩ, e mũciĩ hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru rĩ, nĩkĩ wamũheaga? Hĩndĩ ĩyo atehotaga nĩ atĩa wĩkaga? So tũtanamba gũconcentrate tweterere yakwe tuige mahũa rĩ. Na tũthiĩ kũmũ-celebrate o mwaka o mwaka rĩ. Tamba ũmũ-celebrate o mwaka o mwaka ĩ, birthday ya mamu wanyu ĩ, ũmĩ-celebrate ĩ. O mwaka o mwaka rĩ, handũ ha gũ-celebrate gĩkuũ gĩake o mwaka o mwaka. By the way, gĩkuũ gĩ-celebrate-agwo mwaka o mwaka. No birthday ona ndũririkanaga. That's the point. Ona ndũririkanaga ona ndũĩ birthday ya mamu wanyu. Ona gũkĩra andũ aingĩ meha matoĩ birthday ya mamu wao nĩ rĩ. By the way, ndũkaritarĩ itherũ. Rĩu ibandĩ ciao ciandĩkagwo mĩaka. Ndamoria matu ndũiguaga ta mecua. Bro, tondũ thaa ciakwa ndĩrona ciathira rĩ, ndĩkĩrie na Ayubu. 14. Ayubu, hena comment George andĩka haha. Ta thoma comment ya George Mwangi ũnjĩre enda kuga atĩa. Thikĩrĩria barũthi. Nĩ wega tũkũrane rĩrĩ, between spirit and body. The real you and spirit. Spirit ndĩkuaga. Na nĩkĩo tũrauga andũ arĩa athingu matikuaga, tondũ nĩ spirit. But tũratara mwĩrĩ. Na nĩkĩo tũrauga tondũ ithuĩ Tondũ tũtiraria spirit ĩrathiĩ tũtiraria mbĩrĩra-inĩ. spirit. Twaria ũhoro wa body. Mũndũ nĩ spirit, tũraria ũhoro wa mwĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ akua physically, mũhonoku. Yes. No spiritually nĩ akuaga? No. Physically nĩ akuaga? Yes. Tũkamathika? Yes. So ndũkaingĩrie the terminology cia spiritual kũrĩ physical. Spirit ya mũndũ ũcio ndakuaga. Na nĩkĩo tũrona nĩ gũkoma akomaga. No rĩu guoka nĩ physical, mwĩrĩ wake nĩ akuaga na tũkamũthika. Na nĩguo tũraria ũhoro Na nĩguo waguo. tũraria ũhoro waguo. Yes. Na twenda kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akua rĩ, ndangĩcoka gũkũ rĩngĩ. Roho wake ndũngĩcoka rĩngĩ tondũ akue thĩinĩ wa angĩkorwo akue thĩinĩ wa mwathani tugire gĩkuũ nĩkĩ na nĩ wega George ta oka baadaye anjĩrĩrie harĩa twanjĩrĩirie. Athikĩrĩrie na hau thutha. Tũkiuga gĩkuũ tũrauga nĩkĩ? Ĩĩ. Gĩkuũ tũgĩtaũrire atĩa? Nĩ separation ya spirit and body. Body. That's what we are calling death. Mũndũ mũhonoku rĩ, nĩ kũhanĩkaga ũguo? Yes, spirit ageka atia? No rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo gake kĩ nĩ gũkoma, nĩ tondũ we mwenyewe rĩ, death ndĩngĩ penetrate we, tondũ we nĩ spirit, ti body. Okay. Spirit ya mũndũ ndakuaga, so nĩho arenda kũrehe. Okay. Ĩyo nĩ topic ya grace. Ĩĩ. Ĩĩ. Well noted. Nĩkĩo ngwenda gweta hau nĩgetha mũndũ akarigwo ũria atĩa. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ Oria anyite. kĩũria kĩega mũno. Yeah. Yeah. Tondũ ithuĩ tũtikuaga, nĩ gũkoma tũkomaga. Ah. Yes. Alright. Tondũ rĩu rĩ, ithuĩ mwĩrĩ no metũtikie thĩinĩ wa mwĩrĩ, yeah, tũ thĩinĩ wa roho, no ũma nĩ atĩ physically rĩ, nĩ twagũthika hau. Okay, thũthike. Kana wĩ mũhonoku, nĩ twagũthika na nĩ tuona tũgĩgũthika. Ĩĩ. Twaria ũhoro wa spirit ũrĩ oho. Ĩĩ. Tondũ nĩ spirit yaku, no physically Ĩĩ. George angĩkua mũthĩ, Ĩĩ. physically mwĩrĩ wake wĩ hau, no we ndakuĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Etereire kahinda ga gwĩka atĩa, gakarumbĩta gakahuhwo. Tũtikinyĩte kũu kĩtombe, tũtikinyĩte kũu. Kũu nĩ kũnene mũno, George, kĩtombe twanjĩrĩrie o haha tũthiĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. All right. Tũrĩkio ya mũico ke tũrĩkie na Ayubu 14 mũharu 10. Ayubu 10. Yes. 18. Wariwa? Ayubu 14 mũharu wa 10 nĩ kathĩ arauga atĩ wũi na ndĩrona mbete yakwa mawũi. Ti kathĩ wike. Nĩ andũ aingĩ mũno njũĩ ma spouse makuire na marĩ ona mbete ciao. Acoke akwĩrage, "Pastor, hore, ndĩrenda mũndũ." Yes. Ĩĩ. Na hena ũyũ ũrakĩrĩmwo haha. Yes. Anyway, Ayubu 18 mũhari wa Ayubu 14 mũharu wa 10. Mũhari wa 10. Ĩyo nĩyo ngũrĩkia nayo ũmũthĩ, no hĩndĩ ĩyo kũhutia the familiar spirit. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Kĩroho kĩu nĩkĩo gĩceragĩra andũ Ĩĩ. na nĩkĩo kĩaragĩria andũ arĩa mahũraga mbũgũ. Nĩguo ũrenda gũbaruthi? Ĩĩ, tondũ andũ othe mahũraga mbũgũ maragĩrio nĩ aguka wao, na guka tona ndangĩcoka kũu, nĩkĩ kĩmwaragĩria? Familiar spirit. Thoma. Oimbĩkirwo kĩana kĩa rũrigi tĩri-inĩ. Oimbĩkĩirwo kĩana kĩa rũrigi tĩri-inĩ na akaimbĩkĩrwo irima njĩra. Ũthoma kĩ? Ayubu 18. Ĩĩ, Ayubu 14. Or 14 10. No mũndũ rĩ, Ĩhĩ, hau. Akuaga agathirĩrĩkĩra. Akua agathirĩrĩkĩra, ehe. Haya, kenye njoke rĩngĩ. No mũndũ rĩ, akuaga agathirĩrĩkĩra. Mũndũ rĩ, arĩkia gũtuĩkana, hĩndĩ ĩyo agĩaga kũ? Ehe. Hĩndĩ atuĩkana rĩ, ekũ hĩndĩ ĩyo atuĩkana rĩ, ekũ rĩu? Ehe. O ta ũrĩa maĩ mahũaga magathira iria-inĩ, na ta ũrĩa rũĩ rũhũagĩrĩra rũkang'ara, no taguo mũndũ akomaga thĩ atarĩ, no taguo mũndũ akomaga thĩ atarĩcoka gũkĩra. Ĩĩ, akomaga thĩ na ndegũcoka gwĩka atĩa? Gũkĩra. Koguo akoma ndokagĩra rĩngĩ. Ĩĩ. Ehe, rĩkia na vacio. Nginya o rĩrĩa igũrũ rĩkarindũka, o matirĩ hingo makahindũka, kana maramũkio moimwo nĩ toro. Nona koguo andũ acio makoma nginya hĩndĩ ya igũrũ karumbeta gakahuhwo nĩgetha mokĩre, karumbeta nĩgetha mũndũ atuĩrwo. Karumbeta gatahuhĩtwo ndangĩũkĩra, ona ũgĩtinda ũkĩmwĩta hau, ona ũgĩtinda ũkĩmwĩtĩra njohi hau, ndangĩũkĩra na ndaranyita kana nĩ ũramwĩtĩra, na gũtirĩ kĩroho kĩ gũkũ gĩake, ndangĩũkĩra na ndarĩũkĩra na ndagokĩra. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ nginya gĩkĩrwo nginya kĩrabu-inĩ, gĩkĩrwo screen-inĩ mathikĩrĩrie hau. Nĩyo kwanja maitaga mũno. Ĩ, kwanja maitaga mũno. Ĩĩ. Na wega ndarĩria ũgĩita ti mũndũ ũcio wĩitagĩra, ti acio wĩitagĩra matingĩũkĩra, matirĩ kuo, matiranyita, memory ndĩrĩ kuo. Wendo wao, rũmena rwao, rũthũro rwao rũtirĩ kuo. He kĩroho tũgacũthire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩrĩa andũ maitagĩra njohi. Koguo ti andũ acio. Atirĩ meha, we nĩ tuona handũ mokagĩra. Aca. Meha. Ũramwona haru barothi nginya hau tũthomete meha, guka wanyu angĩũkĩra haha hau, cũcũ wanyu angĩũkĩra haha hau. He. Ndabatiĩ gũgũkora kĩroto-inĩ na agũkora tiwe, ndũbatiĩ kũmwĩtĩra, ndũgũbatiĩ gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, ndarĩ hau. Angĩkorwo ndwamũteithagia e muoyo tiga ũtinde ũkĩmũkorogera mbĩrĩra. Reke aikare o ũguo. Ta Na mbeca wathiaga icio nginya kũmĩ renovate. Angĩkorwo ndorirwo no wĩtaga nyũmba yake tiga kũrenovate mbĩrĩra. Mwathani tũgũtĩa tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa magegania maku. No atũririkanie atĩ gaka nĩko twĩna kanya ga gũtungata maũndũ marĩa tũbatiĩ gũtungata na gwĩka maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka. Tondũ kahinda ka mũndũ gakinya mwathani ndangĩtungata rĩngĩ, wendo wake nĩ wathira, rũmena rwake nĩ wathira. Mahinda mangĩ mũthamaki twaneriganĩrwo, tũgathikĩrĩria, tũkana mũthamaki wa thayũ maũndũ marĩa tũreka tarĩ o ma tũhũ. No no atĩ mũthamaki nĩ mũndũ nĩ aririkanaga harĩa ena kanya, na mũndũ nĩ aririkanaga nginya harĩa athiĩ, harĩa angĩahonokire, ona ũndũ wekire mwega nĩ aririkanaga. Andũ a mũthamaki twahoya, kuma ũmũthĩ matikaumwo thutha nĩ maroho ma andũ makuire, arĩa marotaga na andũ makuire ndamatigithũkania maroho macio mothe, arĩa marotaga mũthamaki makĩheo irio makĩrĩanĩra, ndamatigithũkania mwathani. Ndandikĩre wega waku na ũhoti waku na hinya waku, wĩgocithie na njĩra nene. Gũtirĩ ũngĩ tawe, ndagũtĩa ndakwambararia, tondũ mũthamaki nĩ waigua na nĩ watwarĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. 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 We Ngai nĩ mwehokeku maũndũ-inĩ mothe. Ĩ topic ĩyo nĩ ya nĩ ya ĩ, we Atĩ ĩno topic rĩ ngwĩciria nĩ nĩ ĩgũbatara mũndũ athikĩrĩrie kĩhunjio kĩu rĩngĩ. rĩu nĩ ngakuonia rĩu Thursday ngĩhunjia familia spirit nĩ ngakuonia thĩna ũrĩa ũkoragwo ho. Waga kũhoera rĩtwa rĩa guka wanyu watuo. Na nĩkĩo wonaga mũndũ okorwo kwĩna ũgo rĩtwa rĩa ũgo riumagwo nĩ ũgo thutha. Nĩ Thursday. We Thursday andũ a Ngai mũkinye tene. Ĩĩ mũkinye tene tondũ ndaigua gĩthomo nĩ kĩnene. Tondũ familia spirits Yes. twakorwo tũkĩaria ũhoro wacio. Cihingũrĩte nginya makanitha. Ĩĩ. Nĩ ngakuonia maũndũ 12 monagia mũndũ ena familia spirit. Ũngĩmenya atĩ wĩna familia spirit, he maũndũ 12 makuonagia na familia spirit. Ona we mwenyewe no wĩtage mũcemanio one ndungataga na familia spirit. He maũndũ 12 monekaga kwĩ mũndũ wothe ũtungataga na familia spirit. Na okorwo wanathiĩ kũmacerera familia spirit, he maũndũ 10 makũhanĩkagĩra. Nĩ ngakuonia. We anyway tũkũrĩkĩria hau ikereka rĩa mbere. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku nĩ 0726 511 792 ya screen-inĩ yaku 0726 511 792 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Koguo nĩyo ũgũkorwo ũkĩhũthĩra. Ndĩrenda gũ switch to studio B harĩa CEO wa Maryland aikarĩte. Ndĩmũkaribisha gũkũ studio. Karibu sana Mr. Maina. Thank you mũno barothi. Yes, ũroneka ũnogete. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ maũndũ maingĩ, uma na maũndũ maingĩ. Ndĩrona ngerie kũmũthimĩra kuma ikara harĩa ndĩrona. Mũthenya wa ũmũthĩ barothi rĩ, uma na maũndũ maingĩ. No reke nyambe ngeithie mwĩroreri wa Barothi wa TV. Ngũgeithie na gĩtĩo kĩnene mũno na wendo wa mwathani. Na nguona na njĩtagwo Maina wa Maryland na ndirĩ na ũru. Na ndakena nĩ kũmuona mwena Reverend Kevas mũkĩhe andũ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo. Ndĩmere karibuni. Thank you. Yes. Good. Rĩu nĩ mũthenya ũkiuma busy mũno no ningĩ Ngai no mwĩhokeku. Nĩ egũteithia bũrũri ũyũ. Kenjuge mũthenya wa ũmũthĩ uma busy barothi. Tondũ nĩ tuma na ageni megũtũceria kũrĩa gwitũ kwa Maryland. Nĩ hĩndĩ tũrakĩrĩkĩrĩria, nĩ mokaga ndagĩka ya mũico. Rĩu ũmũthĩ tũkiuma na gakundi ka ageni we. Okay. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ matigĩũkaga gũkũ. Actually andũ acio magĩũka barothi rĩ, mokaga moĩ maragũkora obici kwa Maryland for your information. Macio mahĩtia manene mũno tondũ onawe makuonaga wĩ gũkũ. No meciria gũkũ nĩ studio, obici nĩ Maryland. Moĩ ĩno nĩ studio, obici kwa Maryland. Rĩu na moka twaria na maganjĩra atĩrĩrĩ, barothi arĩ o gũkũ, ngamĩra barothi ndakorwo gũkũ. Haiya, mũtikorwo nake. Ngamĩra hinya arĩ obici yake. Haiya, tugaga mũikara nake gũkũ. Ngakĩmera ũrĩa magũgĩũka. Rĩu akorwo moragĩra gatagatĩ-inĩ ndikĩũĩ hihi. Tondũ njiguaga atĩrĩrĩ, ndĩrokire ndĩroya taito kwa Maryland na nĩ ndĩrahotire gũthiĩ kwa Reverend. No gũkũ kũraihaga. In fact matiũĩ atĩ njĩra ĩno no ũmĩhetũkĩre ũgĩthiĩ airport. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo aikaraga Sociani, aume oke Maryland oe taito. Ndakwĩra ũguo, akandiga o gũkũ. Agũtiga o gũkũ. Aingĩ mũno, aingĩ mũno. Reke kũmenya kũrĩ andũ aingĩ mũno matũragĩra kuma gũkũ. But anyway, we thank God for them. Mũgakĩgeragia at least once mũkĩhĩtũkĩra gũkũ. Tũrĩ o kũrĩa Queens Residence. Yes. Queens, apart from Michael hihi wĩna ũndũ ũngĩ ũkwenda kũ update tondũ no ũkorwo no ũkorwo na mohoro ma hinahi. Ngwĩciria barothi mbere ya nyingĩte kũrĩa Queens Residence rĩ, Ĩĩ. reke nyambe heane mohoro ma hinahi na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũkinyĩra kahinda-inĩ gaka nĩgetha andũ makorwo marĩ updated. Yes. Na tondũ nĩ njũĩ rĩu andũ ũmũthĩ andũ marathikĩrĩria oro kũrĩa Rĩu kũringana na wambia witũ gũciĩti nĩ mbere no twenda kwanĩrĩra maumĩrĩra. Na rĩu gagĩtarwo thaa cigana. Hihi gwĩtarwo tũkĩmenya kana Ndikwenda ngĩkĩrwo maũndũ itaugĩte ĩ, tondũ maũndũ marĩa ndĩrona ma hinahi rĩ ti macio acio reke maruta wĩra ũrĩa maruta mwena ũcio ũngĩ. Aya. Ithuĩ tũrĩ andũ a mĩgũnda. Ĩĩ. Nyambe njuge atĩ title ciothe iria ciarĩ cia kũrĩa Miracle Gardens Yes. nĩ cirĩkĩte gũkorwo cikinyĩte obici-inĩ ya Maryland. Miracle Gardens. Miracle Gardens. Title Ĩrĩa tũrendirie April. Yes. Title deed ciothe nĩ ikoretwo igĩkinya kũrĩa obici-inĩ ya Maryland. Na rĩu nĩ ta kuga atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩona title deed yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Actually twamĩrĩkirie, is it July? Akĩo tũtigĩtio rĩrĩ Ah. ndoka nacio haha wona twacokia ngatho nĩ ũndũ wacio rĩ, Ĩĩ. nĩ tũgũkorwo tũkĩhe andũ kamwanya rĩu no mambie gũcioya rĩu. Ĩĩ. Okay. Nĩ mekwambia gũcioya. Ĩĩ. Tũtingĩamba kũmanenga tũtacoketie ngatho Yes. tondũ o haha noho twambĩrĩirie Nĩguo. tũkĩra Ngai twambĩrĩria Miracle Gardens na no tũkamĩrĩkia tondũ tũramĩrĩkirie rĩ, Yes. reke tũcokerie Ngai ngatho. Koguo nĩ ngũka nacio Ĩĩ. twacokeria ngatho Ehe. tũmere rĩu mambie kũgĩra title deed icio rĩu. Okay. Yes, koguo rĩ, Ĩĩ. na ngakena na Ngai nĩ tondũ over 95% ona tũngĩtana mũcemanio wa gũcineana, 95% nĩ megũkua title deed ciao. Okay. Ĩĩ. Na ona ka percentage kau kanini gatigarĩte rĩ, Ĩĩ. rĩu tondũ nĩ maigua nĩ cioka, nĩ njũĩ onao no magũtaranĩrio hamwe na acio angĩ rĩu makorwo marĩ othe rĩu ĩkorwo ĩrĩ 100% Ĩĩ. makuĩte title deed icio ciothe rĩu. All right. Rĩu hihi he mũndũ ũtarĩkĩtie kũrĩha Miracle Gardens? Nĩ gacio ndĩrauga rĩngĩ 5%, Ĩĩ. no nĩ ndĩramenya tondũ nĩ hena andũ mareteire maigue nĩ ciauma. Rĩu maiguĩte nĩ ciauma rĩ, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no nginya mũndũ arĩkie nĩgetha onake ataranĩrio na arĩa angĩ. Ĩĩ. All right. Yes. Ũngĩkorwo wĩna gathirĩ kũrĩa kwa Maryland ga actually ona no wega gũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ twanĩrĩire Shiro Gardens, tũkĩanĩrĩra Masinga Kid, tũkĩanĩrĩra nĩ kũ kũngĩ Hurlingham. Angĩkorwo wĩna gathirĩ, tafadhali karĩkie tu mwaka ũyũ tũrĩkie na gũkũnengera title yaku. Ona maybe no korwo nĩ ũroka holiday, si tukupatie title deed yako ujipange. Na no ũmenye andũ aingĩ marĩhaga tũthirĩ December tondũ ta rĩu ona niĩ ndiendaga kũrũgia mwaka na gathirĩ. Ĩĩ. Ona actual barothi rĩ, Ĩĩ. ndĩrakiririe ũguo ndĩreciria andũ aya Ngai nĩkĩ tũngĩmaithio ta kambuni ya Maryland, Ĩĩ. tondũ nĩ makoretwo marũgamĩte na ithuĩ mũno na makĩria mwaka ũyũ wa 2025 kuma harĩa twambĩrĩirie nginya hau tũkinyĩte. Ĩĩ. Rĩu angĩona ngeciria ndĩmagũrĩre kabũri ka Oh. December. Ehe. By the way, ũgũkorwo ũrarĩ customer Maryland wa 2025, Ĩĩ. nĩ ndĩraugĩte nĩ ngũgũrĩra andũ kabũri. Ah, No rĩu angĩ makanjũria rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ wangũrĩra mbũri ndĩ Canada, ona wamĩkĩra meri Ĩĩ. ĩgakinya February Christmas ĩthirĩte. Ehe. Rĩu tũrakĩria gũcokanĩria ũguo gũcokanĩria ũguo. Ah, na tũrageria gwetha wagĩrĩru. Koguo Maryland kwĩna mbũri? Rĩu ndikĩiguĩte na no wega tũkĩmenye rĩu cikĩambagĩrĩria gũkũ nĩgetha- Ĩĩ, ndĩrenda ũikare wega tondũ no ũikara wega tũbatiĩ ciambie itũheo arĩ nĩgetha ithuĩ gũkũ. ũigue mbũri ĩno rĩ ĩragerera njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ĩgũkinyĩre. Tũrona atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ah, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo hihi na ka balance Ehe. aratigĩtie Ta niĩ. tawe nĩ ũraheo mwanya. Nĩ njũĩ ndũkuonete hagĩthiĩ hau warigana nĩ ndĩna thirĩ koguo ũkĩ-address andũ Menye ona ndĩ customer wa Maryland. Okay, ndiugĩte terms and conditions harĩa cirokĩra koguo nyongereka ndĩkie tondũ na rĩrĩa tũraheana promotion tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtarĩ Maryland ndakamba gũkĩra kĩ The fact that wĩna thirĩ wĩ customer kana nĩ internal kana nĩ external bata nĩ atĩ ndĩna thirĩ kwa Maryland tondũ ndĩ mũgũri. Ũkĩrĩ part ya Maryland. No no nĩ ndĩrarĩha. No nĩ Barothi, ndĩrarĩha. reke ndĩkĩrie andũ aya. Okay, ndĩrandũrĩcia andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri na arĩa me thĩinĩ wa Kenya no mathire studio ĩrĩkũ. Aya. Rĩu rĩ, ah, tũrona nĩ wega tũheane ka discount ga thikũ nini mũno ka nginya mweri 24th of December. Okay. Ndũĩ Christmas nĩ ya 25th. Up to 24th of December, any payment mũndũ ũgũkorwo akĩmĩki kahinda-inĩ gaka rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩheo discount ya 5%. Nginya 24th December. Nginya 24th December. Ndĩramĩtene ndauga atĩrĩrĩ, gaka nĩ kaburi ndamaikĩria kana ndĩramahe nĩgetha rĩrĩ ũhĩnju na ũnoru rĩ ũringane na mwene. Ta rĩu akorwo wĩna gathirĩ kwa marirandi rĩ, ũngĩenda kabũri ka 5,000 rĩ, ũrabatara kũrĩha 100,000. Kenjoya thimũ ĩganjĩka mathabu tondũ ndĩramenya ngo nĩendaga kũrĩha kanyamũ mathabu. No ũngĩenda ĩnoranore makĩria rĩ, ũngĩkĩrĩha 5 rĩ, ndũkĩrĩ na mbũri ya mbia cigana, ya 25,000. Haya. Koguo ũhĩnju no ceke rĩ, ũtungu kana mbũri kwa mbũri gwĩtagwo kũnora. Ĩĩ, ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩkũyũ. Haya, koguo rĩ, Yes. ta rĩu for example ingĩrĩha 500,000. Ũkũheo 5%. 25,000. 25,000. We thigũkũ yaku Nĩ mbũri ngĩgũthondekeire. ndungu mũno. We mbũri yaku nĩ ũingĩre ngari ũthiĩ na gũkũ mathai-inĩ, ũthiĩ wethe thenge ĩrĩa ĩna nderu. Ĩĩ. Wow. Ona thubu ũrĩa ũnyuaga wa thenge ũkaigua ũkĩnunga thenge, nĩ ũrĩa ĩnenehete. Koguo tũronire nĩ wega tũcanjamũre andũ aya a Ngai na ndĩmere ona to gathirĩ, any payment, ndauga any payment tondũ he mũndũ ũtarĩ gathirĩ, no no agũre mburoti kĩndũ gĩkĩ gĩa kahinda gaka nginya gũthiĩ ũguo nginya mweri 24th. Any payment nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe discount ya 5%. Nginya payment ya mũndũ ũraigĩrĩra mburoti kũrĩa Any Queen's Residence. payment, any payment, any payment nĩ tũrakũhe discount ya 5%. Rĩu rĩ, ofa ĩno ũmenye ĩna kahinda. So tũraria ũhoro wa between now na mweri 24th of December. Koguo ndauga ũguo nĩ tondũ tũtingĩkĩmĩ extend ningĩ mũno, tũrenda nĩgetha kĩrĩa mũndũ ekũhonokia gĩkorwo nĩkĩo egũkorwo gĩkĩmũteithia ũhoro wa kĩ wa thigũkũ. Haya, hau nĩ ndauma hau hatirĩ Koguo the more aratũma payment nene, the more ũraheo mbũri noguo nene. ũraheo discount nene. Akorwo macio magerio ta rĩu ona itarabangĩte kũrĩha mbeca nyingĩ nĩ kũbidi nyongerere nĩgetha ngĩone mbũri Rĩu nene. atabitha na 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 atabitha na na aruse na arĩa angĩ rĩ, rĩu haha ngwĩciria tũtingĩcemania na mũndũ baba aranjĩre no aregire na thigũkũ, tondũ thigũkũ niĩ ndaheana ĩĩ ya 5% harĩ payment ciothe iria mũndũ ekũmake between now na gũthiĩ nginya Christmas. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ kũrĩa Maripwani hena ũndũ twaheanĩte wa nginya mweri mũico wa mweri ũyũ. Oh yes, twerĩte andũ mũndũ wothe ũgũkorwo arĩkĩtie kũrĩha Malipwani by 31st of November, Yes. nĩ agakorwo akĩingĩra draw-inĩ ya mburoti twaugire ĩgakorwo akĩhĩtahĩtanĩrwo, na actually after 30th tigiti nĩguo cikambia kuma. Yes. After that, after 31st. Koguo you have between today and Monday and Sunday evening gũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Na tathikĩrĩria, wĩna between ũmũthĩ na Monday gũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩa nĩgetha ũingĩre draw-inĩ ya gũkorwo ũkĩhotana mburoti ĩmwe. That is one. Na ũririkane any payment ũkũmĩki bado nĩ ũgũkorwo ũkĩheo discount ya 5%. Koguo andũ a Maripwani rĩ, mena ngwĩciria bahati maita merĩ. Mena ofa igĩrĩ. Yes. Mena thigũkũ igĩrĩ actually. Nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũkorwo ũkĩheo ũkĩrĩa mburoti na no ũraheo 5% harĩ mbeca iria ũgũkorwo ũkĩrĩha cia gũkiria mburoti ĩyo. So ũkirie by Sunday hwaĩ-inĩ nĩgetha wĩingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu gĩa kwĩhotanĩra mburoti, and any payment ũgũkorwo ũgĩkiria nayo nĩ ũraheo discount ya 5%. No aya angĩ othe in general, any other payment, 5% discount. Na ũmũthĩ ũmũthĩ mweri cigana? Mũthĩ nĩ mweri 27. 27. Ĩĩ. Koguo twĩna less than a month. Yes. Oh yeah, that Twina is less less. than a month. Actually, those are 4 plus 28 days. Yes. Thikũ 28. Koguo thikũ icio 28 mũndũ angĩcihũthĩra wega rĩ, no cimũtware mbere handũ haraihu mũno. Koguo no ngĩigua kwamba ũtũme ta ũmũthĩ wĩigĩkane next week ũigue gũtũma ingĩ ciothe iroka 5%. Ona watũma 1,000 no ũkũhe 5% yayo. Nditaigua andũ angĩ mena kĩndũ ta kĩu. Ah, wow. Koguo rĩ, Ngwĩciria December yagĩũkorwo na maũndũ mayo mega harĩ investors ya Maryland. Ĩĩ. Na twamĩhingũra ũguo nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũngĩcokio na ũmwe, tondũ ũngiuga atĩ we nĩwagũte na ndũrĩthire, ndũnaheo discount, tũrakũhe opportunity ya rĩrĩ, ona ũngĩgũra ndagĩka ĩno bado no ũra qualify kũheo that discount. Ta rĩu ndĩramenya Regina egũtũma mũno, tondũ Regina nĩ endete handũ araigua hena kĩndũ kĩreherio. Na tareke ngwĩre, barothi, nĩwona that 5%, ngwĩre ũndũ mũno, ũndũ ndĩkĩtie kũmenya na andũ gũkũ ithuĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ, ngwĩciria kũheo rĩngĩ tũtikuoyaga na ũritũ ũcio mũnene. No nĩ ndacokire kũmenya kũrĩa na nja wa bũrũri rĩ, hena mũndũ ũranjĩrire ũngĩcemania na mũndũ akũhe ciringi 100, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Kũrĩa moĩ mũndũ athũkũma maikaraga ũguo. Rĩu ona ũkĩmahe discount nĩ mara appreciate, tondũ ti kũingĩ gwa kũheo, ti kũingĩ gwa kũheo. Ĩ, Kenya andũ nĩ mamenyerire. Ĩĩ. Andũ monaga no nginya ũheo. Ti kũingĩ gwa kũheo, and actually makinyĩte nĩ thĩinĩ wa investment, atĩ ũrama support thĩinĩ wa investment, ũkahana tarĩ ũkamahe that discount, na makĩria mũno kahinda ka December magatĩkia ũndũ ũcio na njĩra njega mũno. Na niĩ nĩ ndĩramahoera Ngai mũno nĩgetha gũtigatuĩke atĩ he mũndũ ũkũhetũkwo nĩ offer ĩyo ya discount aume ũguo atarĩ na ka discount ona kanini aheo. Ona kaba wageria ũrĩa wothe ũkũhota, no ũmenye he ka discount waheo. Ĩĩ, tondũ matingĩigana marĩ othe, yes. Rĩu ũtarĩkĩtie rĩ, ngwĩciria ũhoro na ti mũthiru, tondũ nani ndaingĩra kũrĩa gwa Queens Residence harĩ o kaũndũ ngũmagwetera karathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra mũno na nĩ mũĩ Maripwani nĩ yathirire. Next hagĩkorwo na Queens Residence ĩrĩa ngwĩrire ĩno nĩ ya ladies only, na ladies nĩ kuma mwaka ũmwe nginya gũthiĩ na igũrũ, tondũ ona kairĩtu kanini wĩ mũciari no ũkagũrĩre, tondũ nĩ ya ladies. Rĩu no karĩneneha. Queens Residence ĩno rĩ is a very special project, na tũroiga nĩ ya atumia na airĩtu othe, tondũ no twende makorwo na handũ hao. Haha nĩho tũrera arũme mambe maikare kando, no masapotire. Queens Residence ĩno rĩ ĩna all social amenities ta cia Maripwani, because ĩrĩ o hau. Koguo indo iria ciothe tũragweta, nginya maĩ matheru ma tap ma mĩbaibũ, nginya thitima, nginya neighbors, nginya Hell's Kitchen, nginya ma kĩrĩa Maraba Sub County Hospital, nginya Maraba Town, ciothe irĩ hau. Ĩno Queens Residence tũrendia 350,000. Ĩyo nĩ installment, cash 300,000. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Queens Residence, na ũthikĩrĩrie wega haha, apart from 5% ĩyo mwaheo, mũndũ ũrarĩha hĩndĩ ĩno kana mũndũ wothe ũgũkorwo akĩ payment from now gũthiĩ nginya 24th, 5% apart from andũ aya, ningĩ no twera by 30th, 31st makorwo marĩkĩtie kũrĩha nĩgetha maingĩre draw-inĩ. Nakuo gũkũ Queens Residence, ũririkane kũu tuma Maripwani, Queens Residence nĩ tũratuga atumia na airĩtu 10 arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa Queens Residence. Twanyitana na formula ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ ĩmwe. We have categories between 21 years to 30, ĩyo nĩ category ya mbere; 31 years to 40, category ya kerĩ; 41 to 50, ya gatatũ; 51 to 60 na 61 to 70, category ya gatano. Na nĩ kũratuĩkire kwĩna another serious category maretwo senior citizen, na nĩ ũrarĩ na riboti ya ica ikuhĩ ya senior citizen. Ya barothi, riboti ya senior citizen nĩ atĩrĩrĩ, ũmenye twaheanĩte every category twahete andũ erĩ. O category tũrahe andũ erĩ. Tondũ ciarĩ category ithano. Na let me tell you, wĩtĩkanie na niĩ, category ya between 20 to 30, ĩyo nĩ thiu. Aya. Andũ erĩ already. Ya senior citizen nĩ thiu. Ĩtwanyitana? Ya 31 to 40 ĩtigarĩte mũndũ ũmwe. 40 to 50, 50, 41 to 50 ĩtigarĩte mũndũ ũngĩ, na 50 to 60 ĩtigĩte mũndũ ũngĩ. Actually rĩ, ngũtarĩte ngona tũtigĩtie andũ atatũ. Andũ atatũ peke yake. Na andũ acio atatũ rĩ, nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, Andũ acio atatũ nyarĩa tũrahe discount ya 100,000. Koguo handũ ha 350 tũramahe thigũkũ ya ciringi 100,000. Yes. So handũ ha kũgũra 350,000 tũgakwenderia 250,000. Ũkahonokia 100,000. Koguo thĩinĩ wa kategori icio ithano tũtigĩtie andũ atatũ. Barothi, he maũndũ macio mothe twagweta discount na discount na discount rĩ, Ĩ. rĩu ũthikĩrĩria haha. Aya tũtigĩtie a kategori icio rĩ, nĩ atĩ ona warĩha ndagĩka ĩno rĩ, wa mbere nĩ ũkũheo 5%. Ĩ. That is one. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩ wahonokerio 100,000 tondũ wenderio 250 handũ ha 350. Ĩ. Na wa gatatũ warĩha cash rĩ, Ĩ. bado nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ũkorwo nĩ ũkorwo ũrĩhĩte before mũico wa mweri. Koguo waingĩra ciothe ithatũ. Waingĩra ciothe ithatũ. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mathabu Koguo ũrĩa ũragũra thaa ici araingĩra ciothe ithatũ. Yote tatu. Interesting. Yes. Tamba woe namba ya thimũ 0798 008 008 ĩyo nĩ namba yakwa 0798 008 008 na 0720 203 721 0720 203 721 na hena andũ maranjaka mũno. He mũndũ ũbatiĩ kuma Mombatha rũciũ atũkore kũrĩa Malindi. Mathe tũrathiĩ Malindi ũmũthĩ. He madamu gatũkora kũrĩa kuma Mombatha. No ũcio nĩ ũngĩ ti ũrĩa warĩ oke Saturday. Ona nyuma ngũrie atĩrĩrĩ, Ĩ. nyuma ngũrie kana nĩ mũgĩ ũgũkũnete ũngĩ tondũ hena ũngĩ wĩ kũu bado nake etereire tũcemanie Maripwani rũciũ. Haya, na harĩ ũrĩa warĩ oke Saturday. No rĩu ũyũ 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 tũraria nake ira. Ũyũ tũraria nake ira ũyũ ũbatiĩ gũka rũciũ. Na harĩ ũngĩ bado ũbatiĩ gũka Saturday. O kũrĩa. Rĩu ona acio tũmere mangĩũka na muoe Ĩ. marĩ o thĩinĩ wa ofa icio ciothe ithatũ. By the way, ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩ hakuhĩ na matũra marĩa marigicĩirie, Ĩ. wĩna mũndũ wĩ Malindi, Maribi, Kilifi, Ĩ. Mombatha, Ĩ. no ũmwĩre rũciũ gĩkinya thaa inyanya thaa kenda rĩ, Ĩ. angĩkorwo wĩ Malindi rĩ, Yes. nĩ tũgathiĩ nake nginya Maripwani. Ona ũkorwo wĩ gũkũ Yes. na ndũkũmenyete ũhoro ũyũ na ũkorwo wĩ Malindi kana wĩ Mombatha, wewe kuja tukupeleke. Na no ũkorwo nginya wĩ Nairobi, Ĩ. ũikũrũke tũgacemania kũu. That is it. Yes. Ĩ, by the way no ũkorwo wĩ Nairobi. Ĩ. Ikũrũ tarĩu ta Lucy, tarĩu hĩndĩ ya Lucy ararĩ Mombatha. Angĩrendia gũka no gũkĩra hau noke. No ndangĩrakĩrire atige ikeno. Lucy reke ngwĩre ikeno icio tũgacitiga o gũkũ thĩ nĩ haku. No kiugo kĩa ũmũthĩ. Ndikwaria. Ndigĩra reverend amenye nĩ Lucy ũrĩkũ. Tondũ njũĩ nĩamũĩ. Njĩra rĩmwe atũthikagĩrĩria akarigwo atĩrĩrĩ. Rĩmwe anjĩraga ndonaga ta anga ta Ngai angĩmuohera. Atara mehia make. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ athiaga kũhũrĩra hinya rĩu akarigwo riuma tũkũ nĩ ũramuona. Niĩ reke. Anyway, rĩngĩ akanjĩra kaũndũ kamwe ndũmũhũrĩra reverend. Yai, njĩtigĩte kũmũhũrĩra. Tondũ nyonaga Reke ngwĩre nĩ agakinya handũ nĩakamũhũrĩra tondũ nĩraigua tũtigĩte kũnjĩhũrĩra. Ĩ. No finally Eh. no ahotire kũhũrĩra. Na ahũra Eh. agĩteithĩka. Agĩtuĩka investor wa Maryland. Ĩ. Ĩ. Koguo ũmũthĩ ũthiĩ ũmũhunjĩrie kĩhunjio kĩa guoya. Ĩ. Wehera no agateithĩka. Anyway, no nginya ndĩmũigĩrĩre link ĩyo ũmũthĩ tondũ no nyende erorere. Ĩ. Mũndũ wothe wathikĩrĩria kĩromũcenjia. Andũ a Ngai, Queen's Residence nĩ ĩgũthira na nĩ ũru mũno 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 ĩthire na nĩ ngũkena mũno tondũ he mũtumia ũragũrĩire ndota yake. Ndota yake e 21 years. 21 years. Koguo no ũkorwo we nĩ ũgũrĩte no nĩ ũraigua biũ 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 nĩ ũrenda kũgũrĩra ndota yaku. Nĩ tũgũgwĩtĩkĩria gwĩka guo. Tondũ e thĩinĩ wa category, angĩkorwo e thĩinĩ wa category na ĩkorwo category ĩyo ndĩihũrĩte andũ arĩa tũraheaga. There you go. So make sure no watwarĩria. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Good. Barothi. Yes. Na ũkĩrĩkia rĩ, nĩ ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe. Wagweta ũhoro wa mũtumia agũrire ndota yake. Ĩ. Nĩ harĩ mũtumia wĩho cũcũ. Cũcũ witũ. Ĩ. Wanakũra gwitũ kĩrĩa-inĩ, ndũĩ andũ a gwitũ kĩrĩa-inĩ makoragwo me chonjo. Ĩ. Ĩĩ. Aragũrire mburoti icio. Rĩu ũmenye ugĩte cũcũ ũcio nĩ senior citizen. Ĩni, ũrĩa twarĩ nake kũrĩa rĩrĩ, Eh. kũrĩa Kaiwa Town View. Ah, ũrĩa waririe na Bas. ũrĩa ndetire akĩaria na boldness. Nĩwona cũcũ wĩho etagwo Virginia. Ĩ. Wĩho we mũrathime Atĩra we. nĩ cũcũ manyanga. Cũcũ manyanga mũrathime we. Ĩ. Ĩ. Na njĩra kwao rĩ, andũ mathiaga marĩ akũrũ. Ũguo nĩ egũturanga. Ĩ. Ĩ. Guka wa baba ona na guka witũ rĩ, Ĩ. marĩ ndũgũ mũno. Ah. Ĩ, marĩ ndũgũ mũno. Eh. Araoire mburoti ithatũ nĩ ũndũ wa tũcũcũ. Kwanja agũragĩra tũcũcũ. Niĩ gĩthomo kĩrĩa ndĩbundithagia na cũcũ witũ reke ngwĩre Ĩ. nĩ kĩnene. Ndagũraga nĩ tondũ wake, agũragĩra tũcũcũ. Ĩ. We. Etagwo cũcũ Virginia, e kũrĩa Mombatha. Interesting. Mũtumia wa bata Koguo mũno. no ũgũre nĩ ũndũ wa gacũcũ kau gaku. Tondũ ta imagine kwehererio ngiri igana. I mean, na nĩ aroire cigana? Ĩ, ithatũ. Aya. Ũhoro wĩ naguo. So, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa twerwo tũtigĩtie andũ atatũ Yeah. thĩinĩ wa category icio matigĩtie andũ atatũ arĩa marehererio ngiri igana handũ ha 350 magũre 250 na Mr. Maina agĩcoka akiuga we ũraingĩra thĩinĩ wa ofa ĩyo deposit nĩ wetĩkĩrio kũruta as low as 50000 koguo ndũkehe kĩgwatio gĩa kwaga kũingĩra, you have no reason. If you have 50000 hũra thimũ thaa ici twarĩkia inbox, make sure nĩwaingĩra kũu. Queens arĩa angĩ magĩthiĩ gũcera Malindi na Mombatha, rĩu no mathiĩ Mombatha mecirie kũrĩkĩrĩria Malindi, mũkagera nĩ mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami, mũkahĩtũkagĩrwo hau mũgĩthiĩ hau Hell's Kitchen kwĩrorera. Aya, tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much nĩ gũtwĩrorera, nĩ gũtũthikĩrĩria, na mũno makĩria ona we waigua kiugo kiugo kĩu rĩ, reke gĩgũcenjie tondũ harĩ handũ ona ni ndaigua batiĩ kũrora mũno. Ĩ, tondũ Jesu angĩũka ta ũmũthĩ rĩ, ndĩmuone agĩũka rĩ. Ĩ, by the way, tondũ rwĩmbo rũu rugaga ũguo rĩ, no ũmuone agĩũka kana kũmuona agĩũka rĩ, ritere kũringana na rwĩmbo rugaga rĩ, atĩ ingĩruta iratũ ndorete na kũrĩa rĩ, rĩu kuma twambia kũhunjia haha rĩ, nĩguo thiaga ndaũkĩtwo nyĩmbo ici. Okay, ũngĩkorwo ũkĩruta iratũ wĩ ha? Anyway, kĩu nĩ ngũria Reverend next week. Reverend, rũciũ nĩ Friday. Ĩ, by the way, rũciũ nĩ Friday. Ĩ. No tũtigakorwo kanitha-inĩ. Okay. Rũciũ tũna enthronement ya our presiding bishop. Oh. Tũmĩtaga enthronement. Ĩ. Agĩtwo presiding bishop. Okay. Twĩna enthronement. Ĩ. Igongona inene mũno tũgakorwo narĩo kũrĩa Thika Okay. Cathedral. Ĩ. Ĩ. Alright. Koguo ithuothe makanitha mothe ma CCI Ĩ. ma Kenya na nja ya Kenya Ĩ. tũgakorwo kũrĩa kũrĩa the main cathedral tũkĩ celebrate the enthronement. Okay. Nĩ tondũ ũguo tũrũgamirie maha mothe ma rũciũ. Okay. Koguo arĩa marabangĩte gũka rũciũ, nĩ wega we wandirikania. Ĩ. Mũtikanoke rũciũ tũtirĩ kuo, Ĩ. twĩ Thika. Okay. Yes. That's good. No rĩu hwaĩ-inĩ Hwaĩ-inĩ kĩrathi. nĩguo ngarutana Okay. the 12 laws of kingship. Okay. Mawatho 12 ma ũthamaki. All right. Ĩ. Good. Thaa cigana? Thaa 3:30. Okay. Yes. All right. Sasa God bless you. Goodbye. No wethe Reverend kũrĩa Facebook. Wĩtaga Reverend Kevas Karanja. YouTube. Reverend Kevas Karanja. Okay. Ona Mr. Maina nĩ akoragwo YouTube. Aya. Ĩ, ndangĩa subscribe kĩndũ 60. Mũgĩ subscribe tondũ nĩ aremagwo nĩ kũmwĩra acokaga kũririkana show yathira. No wone atĩ ndĩ thĩinĩ wa YouTube. Ĩ, By the way. nginya TikTok. Athiĩte mũno. Aya, God bless you so much. Bye bye. Ĩ hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca. Kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya? Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani nĩ project ya Wanga ĩ kũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ĩ ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Nĩ project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia tarii, petrol station na mangĩ maingĩ. Nĩ project ĩna thitima na maĩ ma tap na maneighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ũgũre cash kwa 250,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100,000 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na barothi kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre mali pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.